Nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho ni tandu muthenya umuthi no bangite no kuhariririe baba kuma hindi ria thi ombirwo nowe no gukage muthenya ta umuthi wa kana nigetha waririe ngoro citu nigetha ucenjie maundu maitu mwathani turamenya kuri andu moka gutwirorera na ngima moka gutwirorera ngoro cio ithuthikite ngoro cio cina kieha ngoro cio cina kiriro mana korwo matheremete magacoka magathira mana korwo muthamaki mena afia no makarwara mana korwo mena tonga no ugathira mana korwo mabararite no matimenya niki kiahanikire magicoka thi mwathani no tondu gutikaniria muthenya umuthi tukirekia show ya muthenya umuthi turekie muthamaki njata ciothe ciana iyo ni iracoka kuri muthamaki mana humbirwo matigacangarare mwathani ni megucangarare ringi ni tondu ogocwa ritwa riaku niga muthamaki tandu wa handu haha show ino thini wa baruthi wa Thao TV twandikire muthamaki giki ni kigongona handite na tandu kigongona ni kiaragia ni gikoreria andu aya tondu gukiria mahinya mothe ma ngoma tondu gukiria maroho mothe moria moru mari manyitaga meciria ma andu mari manyitaga moko ma andu mari manyitaga maguru ma andu mari madaivertaga destiny cia andu mari mekeraga andu manjata no theri wa andu in the name of Jesus Christ of God turie hinya wa mutharaba turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo tuigata marini spirit torega na radi spirits oh God mothe twakiria ona maroho mothe ma Illuminati twakiria maroho mothe ma Antichrist twandikire riera riri riyuti kuri wa kuriera riri riyurite mwaki wa kuriera riri riyurite honio waku othe maraturorera kana me mawira-ini kana me nyumba-ini mwathani kana muthamaki me barabara guothe maratuthikiriria like my experience your power your presence oh God like hinya waku ucere matingigwa kiugo maikare marwarite aria me mathibitari reke mahone me thibitari aria muthamaki mareciragia kuyuraga reke roho wa gikuo ume thiini wao aria mareciragia muthamaki matiguthie na mbere aria matigitwo ni athuri yao aria hiko muthamaki athuka ingirira gatagati aria biacara cirathuka aria ciana muthamaki irathuka reke guoko gwaku kuonekane mwathani ni wikaga muthamaki ni hotanaga hinya waku ni munene mwathani gutire magongona ma ngoma mekwaria ringi gutire magongona ma uchawi mekwaria ringi ni twakiriro to ciothe cia ngoma ni twakirie muthamaki andu mana indo ciao angeguo ciao angiheo cio angimarini mwathani reke magituthikiriria matigeikare uria mari muturiro wao cenjio magirie maithori andu aya mwathani magirie maithori tandu no rikaga baba ngimana conoka mahumbire giconoko agi muthamaki mena mathire mefterie mathire agi muthamaki marabatara marwa mahe marwa macio tondu wagirire reke utuke njira kwao ono theri muturo-ini yao marocangara magithikiria kiugo giki mwathani ithuĩ tũhũthĩre tũkĩaria tũrĩ ugoko na meciria maku thĩinĩ wa to Jesu Kristo ahoya ona tũwĩtĩkia amen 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 wow thank you so much na ngatho nyingi muno na karibu sana haria hothe ũratũmũkĩra ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa aramithia tarĩki 19 Mei tugacokia ngatho nyingi muno nĩ gũtũrũmĩrĩra na gũtwenda na kũrũmĩrĩra Reverend nginya YouTube yake na kũrĩa Facebook tugacokia ngatho nyingi muno makĩria na tukamũkaribisha mũthenya ũngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgĩka maũndũ maigana ũna marĩa Ngai agũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa hivyo karibuni sana nigetha tukereririe horo wigi kana turikiririe horo wigi topic ya njata hari kaundu gatigarite na niko tuoka kurikiriria mundu angimenya atia njata ni yairwo mundu angimenya atia njata ni yairwo ituri no ko wikarite hau ni twirораgira urona maundu maku memega no kona hau riti hongiri koguo ritoko ne yathire no uri hauga maundu ni mega ona bũrũri tumere ni gutukumera icokaga atia wahota gwiciria ni yairwo ni mathina maria ragerera ucoke kureti kuiyo ni kuhumbirwo ya humbirirwo nirikeigwa mundu akiuga ni ndari mbeca ithu tuikaraga wega ndwaika ni kuiyo kana kuhumbirwo by the way duikare hau akire muturacira muthenya wa muthi na ko ni he mundu koragwo kirathi na nduramuona please mwire oke nga tushire ndona Grace Gikaru Beatrice Marangwa guko wa Sami Susan Duo Luciera Dutawajiko Lilian wa oke guko ehari Aliza 100 point agaitheke muno Florence Masharia ndono mundu wito mwake kale Perina Benjamin Janet Waja Lydia Jogu Agnes Mwagi Caroline Alice Buyoya Alice Mushemi wa Jiro Mary Kezia Jane Wagari Elizabeth Kifugi Frank Getau ashio the mego ko Hadman Alsari Sale Peace ashio the mego kuna gwishinde de printagero members ni tuli members by the way ni kuri tofauti ya fan na members yes ko gera utuika member no nawe ko handikitwo join hau no ho klika ugatuika member yes nijo before producer diketi haha Kevin Amos hari
eke ati ad printire marito ma member ngumageithia na by the way ona gucia thini wa page ni ciao ri ndira gucaina by the way that's true ndira gucaina ndira gucaina we koguo no nyiti o share page yaku Facebook WhatsApp haria hothe ungihota ya tuteithia andu aingi njata cio ni ciigirwo ti uguo mukiuga ni ndainaga andu makahona ndamakire hurirwo ni muhunjia uragereti kugwetha ndarakunyitaga yes ajiwe kurigana uri thikiri topic ino njata yake ni yaigirwo no ruthina ni umwe ena shirika no njata ni yathire ndari go ngumwira atia guci ndabatara maguta nigetha tondu riri ukari Samsung kaya Samsung yatathire Samsung we no imagine bia muhunjia no ina kiriri kiandu akuhe ngiri na njata ni yathire ka Samsung yatero mutongoria wa bururi mugima we na yake gethi no muico kurikirira ri at least ona ko ndacokire biũ ri ni yacokire tando huthiri gukira uria huthiritwo mbere iketu mere kwina mwihoko kamwithia tukiingirite hau ha getari ndamenyithio kwina ofa ya bisha mundu wenda kuhurwo bisha kwina ofa kiumia kigima next week turirihagia 8,800 bisha 10 no mari turihagia 3,000 koguo kwina ofa ya wehereirio 2,200 oguo next week kuma Monday ginya Sunday kwina offer irambiriria Monday until Sunday next week ogwe koroni ukuona mahinda hetokera guku ukihurwo bisha 10 na 1,800 offer ya wiki imwe tu turihagia 3,000 na isturarihia 1,800 just for next week only kwambiriria Monday ginya Sunday no family shoot ni 3,000 icio ni cia individuals makeup ni 1,200 no mari turihagia 2,000 tha ici ni 1,200 koguo nayo urenda kuhurwo bica kena makeup ri ndukihurwo bica kari atia kura na beno urie tha ici na obuko ori tane no ngebuko muthu ugio kenda kuhurwo Tuesday ukuheo na ofeo 0718 4433 0718 4433 aya Faruthi wa Thayo ni aranominatirwo ni undu wa inyuĩ kumwirorera muno na guciaga maundu make na kutufuataga muno twina Reverend ha na Pastor Ngarũi na maundu maria mangi twikaga guku ndiranominatirwo thiini wa Mururi Gospel Awards koguo ni jo ni gwikirwo ku ni producer Kevin Amos ndiramenya wiku waguo ni gukorwo gipost kire giothe ndiraria haha ungienda kunjikiria kura nigetha hotane ngoga ya the best digital personality of the year ukuhinya *483 *733 hash *483 *733 ucoke wetio kodi wikire 702301 702301 andra gikirie tikiti makiria maite komire guthira iguru ibethe no vote maite maria mothe kwenda hau no vote maite maria mothe kwenda 50 kana igana *483 *733 hash kodi wikire 702301 oro cokoro ri mwega na demucokerie ngatho nyingi muno tona ndahotana no inyuĩ mwahotana tondu inyuĩ mwĩroragira ingĩũka haha mugo mũtikwĩrorera ndingĩikio thĩinĩ wa category ta ĩno koguo *483 *733 hash aka assistant producer ni kundeithĩrĩria tu Kevin Amos ndiamenya kũrĩa arĩ andũ nĩ maguo nĩgũkorwo nginya mekĩrĩirwo harĩa comments-inĩ nĩgetha pino hau *483 *733 hash wĩkĩre kodi ya 702301 ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Matu Miami Gardens kana Miami Gardens Matu no turendia aka ni ugufatara mafu ni ukujikiria ka message haria WhatsApp 0798008008 turakwenderia 200 ma 50 cash installment 200 ma 8 deposit shiringi 50 na ukiririkane wega ati muthenya wa kiumia giokite niguo tugatwara andu site visit kuria Daya Pwani muthenya wa Wednesday kiumia giokite ndege andu magome ndege iguru barorete kuria Daya Pwani koguo maundu mothe ni mega na mundu akiinuke na taito yake na oguo ri noguo riu turakenda tondu macio ni turarikirie ma Daya Pwani uke tuigithie haria Miami Gardens Matu na thogora ni mubashiri na mundu akoni ukwenda mafu ya Miami na thengio kuria andu aria othe matu promote na magurite kuria Miami uthiete muno uguritwo muno riu koguo ego ni urenda ri ndukahetukirirwo ta uria Daya Pwani gwathirire koguo hindi akwanja kurire mbura twano itiri na menyire ucio na ndugu yes koguo ri akoni ukwenda mafu 0798008008 0798008008 one yakwa ya Mr. Maina ni 0720203721 Miami egothiro miroreire na thogora ucio ni inclusive of title deed ona do deposit 50
kana igana ugo baro ndienda twire bai mo igana riu muikare na rĩo gutigathire kuria nyendaga ha bara-inĩ wanyitha ini na ndakenire he mutumia uretwo Betty araigĩrĩire nya cash nya cash mita na ko sawa koguo na aragia ili ya gatano araigĩrire VIP club automatic aragia ya gatano free na inclusive of title deed no na hau nĩ hega tukĩrĩkĩrĩrie njuge Balozi Ridge tigarĩte broti ithatũ mũndũ wenda Balozi Ridge ũgũko inbox ya namba ĩyo yakwa Balozi Ridge nĩ 2.6 million wagũra that is installment wagũra cash nĩ 2.4 na we wa installment deposit nĩ 500 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima a whole year tutegũgũtengeria Balozi Ridge ĩgĩtengera ndagĩka 10 kuma Kitengela town mita 300 kuma highway ya Namanga and of course 3 kilometers from KAG University and 5 kilometers from East Africa University 300 kuma highway uikoroke hau ni ukukora handu hathaka muno hairige na hagekirwo gate kwiko ni kwenda Balozi Ridge please jaririe kwetu kira 0798008008 uka inbox tushire mundu witu sawa sawa no cio ni ndarikia tabe tucokie njata karibuni sana yes reverend yes na utanajira njatari cokia kiuria kia mundu ratwirorera okay ajirio mandi ngimura kundirikana last day ndikaririkana riu ahurira thimu ngigira haha Red Magic yes ni mundu ni akorwo na we family-ini ni akua na no igite anga ni ikanagĩrio something atijera umaro ho macio batheberi ndina case icio nyingi muno okorwo thina wa family ri maigirite maundu maya ringi ni magirite majini ringi ni metkirite okorwo mena uganga ona ma practice ginyogo tugaga andu magitigana maundu macio mothe undu ucio nduthiraga no nginya undu ucio family o mahoe matigithũkanio na kiundu kiu tugaga atiri Barothi we ndungĩtuirwo wĩhia wa baba wanyu no consequences cia wĩhia wa baba wanyu no ikume thutha ikaro nyita tofauti tureko baba wanyu ri ale muiciri we mwenyewe ndungĩoho tondu baba wanyu ni muici no one thigari ingĩũka kũu kwanyu nĩ tondu nĩ kũiyĩtwo nginya gĩtanda gĩaku gũtĩonja tondu kuretho nginya indo kuriku so hena consequences yokora ki so family yoko ne kwamba nikigogona itari kiega na kigogona kiu kiaje kwari against andu acio family na mundu ekone ahingura ndowi agia kuigua ende akahingura ndowi okoro mathina wira wake kihiko giake maundu make ona toro uguo ha nene ugire haha ne okoraga mundu thakame ya period yake ne ora okono mundu period miaka 5 kana ne ambia kuruga azit kana ne okaguje okaginya muri mugima inyagerie kunywa dawa ndiracenjia hoi kona nige family okona magogona marutitwo especially magogona mathakame na magogona macio matio makirio nikio mararia na tondu na case icio koraga cia horu igithira ugo ufataraga ekoguna mundu macio gwitu ko na Barothi magogona moru muno wofo sirwo tokaje tutikithukane mutuge hasa ithu tohonoka tukimakiria then family ne hawagirone karathimu ithuĩ Barothi na ndiko kuhitha gwitu tona mahoya manene muno torathimire ku gwitu we are not the place tado already teri ucio already defiled na teri wetu ka defiled dire oko affectaga no wathi Saudi oko affectaga no wathi America so tukereria teri ucio nigetha migambo yothe na magoda mothe maragia kuma teri-ini makire ucio githira tatore ndurenda family yanyu menye we ni uyu guo gathikire topic no ramenya kiu nikio kiari kwanyu we mwenyewe ngikohoerwo we we safe daistorari Barothi ndauma haha ndina family ndiramitikathini matiukite othe no heyo monete makona gwitu kona maundu maya na tondu tugithukanio no mutirabatara andu othe family gwitu tagire andu othe family tondu ti othe metikete uguo na gutire hindi magetikio othe uguo tondu menya na kisaitani ndagaga percentage gake thini wa mucii na ikoni ya meeting cia Ngai niguo nguragia ri cia micii okora get together ri ona kinyire mbere ona akuhe no uratia meeting eko so gugu tugathe riri Ngai arauga ati aretha ti andu ingi mariko mugita haria hena andu rikana atatu andu ere magetikaniri undu Ngai ni akaigwo so family mo komwe andu 10 no mutikaniri aigana gucenjia mundu to nginya mukomuri andu othe muri ari tu good kuhoka ne nyita aja tondu na nda munyitira no mwenyewe ndanyita that's good kutheka makiyete thuru ucio ni akuire wothie na icio tumutire ngwata ne ona uria wathiri kire atiga no we amuranie na kio na utigwo we sawa ona tare mutumia twahoyagira no watigirwo mithaiga uria tu tore na mithaiga na no watigirwo mithaiga ne yahuritwo bara tondu nginya rĩo angĩ mamiga harĩa gakona yacenjio igũ harĩa
rukogo no ginya gira tigithokaniro na kiondo kiu nigetha at least ri we mwenye tutangathe wenda gutuka mundu mugo atuke munabii wa Ngai no cio thire koguo hena mwehoko ona korwo konyukana maundu macio ri ukira mwehoko na Ngai ni akonekana. That's good. Yes, wow, that's good. Faruti tukire kende masaine kende masaine kejete cia kioringi kuria njata cihanite ta ciikiretwo nduma nigetha icoke na nuge turi foundation pasco ni ndakurie ona ni dietikitie maundu ma njata dietikitie na yaku yari rukwajira kwa ina andu magwaje na ni mandu ringi mateteketie uko na matire ciirwo kirege to makwena confusion ri ni tano wa njata ici na no yande manyite tukiri horo wa njata tukiri horo wa njata iria cia gatheti wega tofauti hau tutiro horo wa njata iria ciria guthomo igakwira ati January yaku ati irauga o February yaku tukiri horo wa njata torori horo wa destiny yaku torori horo wa core yaku torori horo wa assignment yaku torori horo wa purpose yaku kiria we waciarirwo tuke nikio torori horo wa njata yaku nigetha andu matikahingizania ati ona ndorania pasa njata yakwa mweri wa kana hindi ndaciarirwo ri irauga ati batio kora in fact guthuthuria njata icio ni kirumi tu wega mo Cristiano gwetikie njata icio ithio twina njata itu uria mandiko mugete he is a bright and the morning star na nunga ndo manyite he andu manjeria hindi ngidari ha muhunjia sa tofautisha saitani na Jesu ati saitani etagwo njata ya rucini na Jesu ati njata ya rucini tene mahana ine na me Lucifer igoro etagwo morning star but Jesu etagwo tu morning star etagwo the article there, the bright and the morning star. No Lucifer tago morning star. No that tago the morning star. Okay. So like to the Philippi. To the mera Philippi Faroudi. Kato ajiri hau. Dere tsodire Faroudi maodo manana. Mane magitu majata yako isoke. Usangarare ringi. Maundu manana maria mangituma njata yaku icoke ringi mundu athikiririe wega manana tondu ni igucoka no nginya thutha wa mani igucoka umenye atiriri na boto betukanirio Ngai akuhe kiheo na tunyaga mundu akuhe kiheo na tunyaga mundu kirige kagari no gikome mwaki ucio no horio na nikyo mundu kumugite mutikana horie mwaki wa roho kone ni no korwe na mwaki wa roho ohore oniguo brother yahoyage kehinga yathia kanitha yatogore yahora keyboard ndihuraga tondu mwaki ucio no wahorire tondu tone mwaki ucio ri ungiakani uringeneki in fact he hindi Daudi mathiite bara makirwo na njamba yari njeru muno here twaritu muno makirwo na njamba brother me ngorire na brother inya mari atano na nikyo nguraga Daudi aratuiga tuyana tondu akomburaga mari othe he brother no yakere tagwa ici bibi nobu mutigatiri mugicoka ritwa riu tondu na iritwe ici ona ngi matione na brother Goria na brother inya kogo mari mari atano andu moyo ngoria thu kwao siri mundu egucia wikaide kwao muno acio gitwatiga asa ai na brother igenya so nikyo Daudi agithii na mahigathia na maigana matano tondu ndaguthia murage mari othe amanini so no oraga ngoria thuri he brother ngiari njeru muno in fact ona mutunya itimu ri okire na ringi athire githondeka kwa itimu ringi agithondeka ruhiu rungi ayo mandiko mugoya agikoyumite ga muno okire na ruhiu rwa muturano athire gitura ruhiu menya niguo rwatunyire ngoria the ruhiu ndoka na rungi muturano agimajiri huo no utorio hiyo fulani family ni sio kaingi brother no ngore ni brother ni kindu kia family so kile kingere martu mwete tereri Daudi makiro na ici bibi no buri ayo ndo mabisa imaugire tutikwenda tawa wake horio tumugitire tawa yake ndukohorio meaning tawa wa mundu no horio Faruthi taru mandiko mugite tereri mundu rurumaga mamuona baba wao ri tawa wake ukahorera nduma-ini iria icinjimanite biũ meaning mundu no akorwo agicangarara no tawa ucio hori tondu he undu wekire ukihoria tawa wahingicani na mamu wanyu ringi wekire kindu fulani ringi wathire guthoma moko ringi wathire ukiruta ugikorwo no amenyerire kuguita thakame ugika maundu maria no tore tonete riri ni ati ugicoka ringi gucangarara njate yaku ingicaina ringi atia ona ko ina nduma kana ringi kiheo kiguare nakio nikihanite giathira a Filipi igiri ketwanjiri hau Filipi igiri verse 1 gehe mahari kumenya 14 ona legend David yerori haya nginya ngoria thoni ari na bro aya tigemwe bari Faruthi tuwe kwa usodia brother cia ngorire haha but o cio the hore cibora icete guti mundu tahorana nacio guti mundu tahorana brother cithano ekaga maundu mothe utekunuguna utegukararania ni hau
nigetha mwage cuke na mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai itari na kaugu muri thiini wa ruciaro ruru ruogomu waganu na riria muri hamwe nawe inyue mukengage ta njata thi yothe atumekage atia mukengage ta njata so tuikage atia tukengage taki kugo mundu wothe fati ti Kenya tu yothe kugo hindu ciothe utarakenga ena gathina faruti ro fati wekatia ukengage ta njata kugo mundu wothe ufatie gukenga ta njata na mundu wothe urakenga ta njata angiono thini wa thi akirho njata yake nionekaga na futhi da kuria ndothe maragerio ni Ngai andothe monaga cioneki no mucemanie nake uguo agufare one njata yaku ni rakenga ukiona nginya thio mundu ugicaina inifari na faruthi na hahari wisamanage na mundu kora mundu ena riri ona ndirito taru mundu ari na Ngai atiganite na Ngai ri otege gotara kwirwo onaga nginya ni araricire karigo ni kigato marise njata yake ndirakenga so mandiko matwira hau mwaru 15 tukengage ta njata nini we entitled gikirikano gikoro we entitled gukenga ta njata the yothe kana we Lebanon ugakenga Lebanon kana we America ugakenga na rekegwa mundu ko ni faruthi ndari Lebanon kana ndari Saudi Arabia maisha ni majagirira mundu jugwa andu makiria yo how yes ko ni agatumenyage atiriri uyu ugande kwagire kumwagirira ri no kwage na ngere maitu morito muno no we no ko njata yaku yari ni yakengaga faruthi nariko igwo gucoka kuori nariko andu maratwitikiria atiriri haria hothe urithiaga njata yaku no irikengetaga ona wathi Lebanon okoro wina mbeca no wiko angi maraceta gutira mbeca gu okoro na mbeca makiru urari ku ni njata tunozi rero ko ari kwegai ari Lebanon yo akiri Lebanon deno nari njata ni njata toro fruit sokra fast 15 again so no go 15 mai gwerege nigitha mwage cuke na mutuike atheru tuike ciana cia Ngai na kaugu muri thiini wa ruciaro ruru ruogomu na rwaganu na riria muri hamwe nawe inyue mukengage ta njata thi yothe Afrodi takatire ketu matadoma 15 14 rigi 14 ikagai maundu mothe mutekunuguna ate mwikage maundu mothe mutekunuguna koguo no kore wa kunuguna njata yaku egusangara tanuna na mutegukararania tinigwa ara makamwira atiriri he maundu mangituma mwage gusangara wega mutikanugune na mutigeke atia verse 15 nao nigetha mwage cuke kiatheru mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai itari na kaugu muri thiini wa ruciaro ruogomu na rwaganu kugu Ngai ni aramenya ruciaro rwetu thiini waru muri andu ini ona koko na waganu ri ona koko na wagangari ona koko ni mundu wathire go uchawi ri ona koko na mundu rakuhoya uru ri ruciaro ini ru ri ugekaga ndero ku thiini na riria muri hamwe nao inyue mukengage ta njata we ku kuri andu ciaganu acio magukagirira no we ugekaga atia ugacainaga o ta njata urocaina ona we gatagataini ga thu urocaina ona we gatagataini karia makuiguagira wiru urocainaga we ku niki tandu turona mandiko ona mwe gatagataini kao so makira ndio cioganu ta Donero waka tutekire meko to Biblia no igame kwaje kwaje gatagataini kao murikanagia nao buroti mukurutwenio wira no mari nao gikenga ogongo ibeje muna nao ona tigo guo wira-ini maga ukagirira ufuto wira mwinao no ugakengaga yes makigwa no ahe promotion ya marenda ufuto wongerwo salary matigo guo makigwa no wahika mesirigia ndu kuhika makigwa wagia tumahatha maresirigia ndu kugia tumahatha niki no urakenga taki ta njata meaning fraud twetito tukenge ta njata but the Jude ni kari hanini Judasi Jakufu Judasi Jude sigana actually chapter mwe mwaru ko mnaige 12 wow andu acio ni imeni riria meguka marugai-ini manyu ma wendani makarianira na inyue mategwitigira ona atia ni ariithi aria merithagia o ene koguo kuri ariithi merithagia o ene ndio bo thiite kurithia no handu urithie ngondu no werithia ona hare hena nyeki no uraria andu reke ngondu ri ukari hau hanoru
mahana ta matu matare na mbura ukahana matu ta matare na mbura imagine ko hana itu ritari mbura we nduri hindi ukauro gutora umeirwo tando witure we uratuthikiria mado hana itu ritari mbura ati mahana ta matu matare na mbura makihurutwo ni ruhuho ona ningi mahana ta miti itari na matunda ndi ya kimera Imagine hindi ya kimera no batie matunda majikore mwembe ni hindi ciarite no hau mota ciarite we bwa neighbor ureita nginya kiri uguo no uyu na hindi ya magetha uri no ni mekwendo tacio barothi ukoro aya ngine ukenera marakenera no we ndari magetha orogia magetha kuma muthu ndugutwika mutito uyu amen arafu aciigirwo atia emunye ona ningi mahana ta miti itari na matunda hindi ya kimera inyitwo na mirie koma biu ai mahana ta makunyo nini no umunywo tigo te mohana umunywo twatanga ndaro hindi okamunyo mutu na umbe biu ate na umbe biu tuiguaga wari ku mahana ta makumbi mairia kana makumbi mairia maria matangigiririka makihuyukaga ciiko ciao koguo ni koria ni maragia muno makihuyukaga ciiko ciao cia thoni ta muhuyu o makihuyukaga ciiko ciao cia thoni ta muhuyu hau rathoma ni horu ndirenda ningi matarie ta njata ciururaga iria cigirirwo nduma iria nduma ni muno nginya tene so koguo mundu no hane njata ya kurura koguo tona riri he mundu ha wa mbere wa gituthino wa Philippines o ni njata ya gucangarara kundu guothe rathie no he mundu ungi ni njata ya kurura na ina nduma koguo onathi UK wenda tongagira UK acoka atari kindu tondu njata yake ni ya kurura ukigwo muthe Nyandarua rucie Kitale no akurura ukigwo muthe hikite kwa Kamau rucie ko Wainaina muthenya ungi ni yako tikwenda ni njata ya kurura na to kurura tu eyurite nduma mimi foi tonado ere hena mundu ngithi kundu guothe cinege kuria thie na he mundu ngithi kundu guothe ndagacaina ati oro ana nduma kuma akauma Saudi akauga acereke thie Lebanon reke ngerie guku wangi maji Dubai kethie Qatar wacereke ngerie Iraq ni kuo kuraria no ore na nduma wathio na nduma yaku we njate yaku ri ni yakurura tu koguo ni tuona tiriri ni tuona tukigerekanio na njata Biblia ni yatoni uguo na tono no korwo we njata ya caina na njata ina nduma na tukigwa njata ya caina ri ni kuonania we munye maundu maku ni maragirira kana ki biashara kana ki mathomo kana ki kihiko ni uracaina miena yothe Ngai arenda ucaine no korwo we njata ina nduma ya ndia uri atiriri hindi we gagutire njata ri wathomaga basi jijore kawamo ma exactly Nano bia horo thimiki kige tumajugi ogure ni urende ritu ni ndete mukinyanirio ngero atiriri gutiri undu toyo umenye no kero kero fa uthita wiri tondu no ndwe thomeire na umuthe juga nyana ko hana andu aberia andu aberia mekaga atiriri ona mafundithio ni Paulo mathi ya kwiyethera so die isi kwa isi cia kerekano ya ikoro etandu andu muga hiyo rathoma kerekano kere ikoro tu umuthe kwa ndenda rathoma kieru githeri umuthe ni kieru githeri hindi ngi metathomire rathoma kieru hindi au tu ndio thomete biu ri hindi ngi keruru muno akio kiu ni keruru no makerekanwa kieru asa icio cia isi hotorire isi aria moiga gutire njata ini atikara gutire ndu tocio ini basi ici mete na ituire kirikanio-ini no tuire nakio ko kaja nengio thomaga thina nu utuire nakio na ci hau no nduthomaga hau no kuga gutiri withomere maandiko fautana jiri mundu mayari ketu muthiro kuguriri igiri mwana 27 kuguriri igiri haya igacoka kuga gutire njata ri mwana 27 haya riga atiriri nake ni agaciathaga na ruthanju rwa kigera nkai agacimemenda o ta uria nyungu ya riumba imemendagwo o ta uria ni hetwo wathani umite kuri baba na ningi ni ngamuhe njata ya rucini ta thoma mwana to diskize na mamenya ro mariko marauga nake ri ugatorania na hingagie wendi wakwa nginya muthiari no Ngai ni endete abaga abe yende nigetha mahingio gwa renda ri coka tuthia hau ati nake ri ugatorania hingagie wendi wakwa nginya muthiari
ningamuhe wathani athage nduriri arafu nake ni agaciathaga na ruthanju rwa kigera agacimemenda o ta uria nyungu ya riumbe imemendagwo o ta uria nie hetwo wathani umite kuri baba na ningi ningamuhe njata iria ya rucini Nugo arebe neka yo ki njata iria ya rucini so nugo Ngai ugate ni akamuhe njata mini kuringana na Bible Ngai ni endete andu makoro mahana njata ano ni ngamuhe njata kugorwo ni agacangarara Ngai arokuhe njata o tuika njata we orocangarara na gukire ndu nginya muthenya mothe bũrũri maraciturago na nginya gucangarara na tikwenda njata utagekanaga so kugo ni tondu tone basiga no haya taka tu mabasi ge ha nigetha tone andu mugi ati no hura thoma thoma thini we mwe revelation kumuririo mwe 1 maru tu no randika basisi tutirado makerekano kere kuru nikiero mothe bas 20 kumuririo mwe muharu watu wedi rega atiriri nayo hitho ya njata icio mugwanja wonire guoko-ini gwakwa kwa Johana akionio njata mugwanja ciguko-ini kwa Ngai kworio akirwo atia wonire guoko-ini gwakwa kworio na ya miteo mugwanja ya thahabu ya kuigirira matawa ni ino njata icio mugwanja ni araika makanitha maria mugwanja njata icio mugwanja ni araika ki amakanitha macio mugwanja tombe tutikaria baruthi Bible kiuga araikari messengers rira rihoro araikari atoi ni ugatoiguthanirio guo nigetha andu matehegece mugihi basa taru Johana era makanitha mara mugwanja atiriri ni kuri gahene todo mama makanitha mara mugwanja kaida we Efeso era gati andikira kanitha wake murika wa kanitha wa Efeso murika wa kanitha wa Efeso ni pastor koguo uri ureto haha njata no ni pastor koguo hindi akonekire njata mugwanja guku-ini kwa Ngai ri na kiwete ici mugwanja ni arika mugwanja ri marugomagira makanitha mama pastor mugwanja o pastor wa kanitha ni murika to ni messenger otomagwo nigetha kinye ndumiriri koguo aria metagwo njata ri ni mapasa koguo turona mundu ni aretwo njata tandu mapasa metwo ki njata koguo the yakira ho makioneka maronekana njata ciguku-ini kwa Ngai no magitaurwo ri ni mapasa mugwanja koguo no korwo ri mweho na ndwemenya wi njata na guturi kindu kiru bũrũri ta kwa kwemenya ati we ubatie gucangarara tandu wi njata koguo vacio ni ratoni atiriri ithue twi njata riu ri ariko ndathomaga hakwanja nginya vasino ke yani tawega na niguo wika research ka wathomaga Fori ndio kwa tusuthire mundu manana mare batomaga njata icokere ringi no tukinyete hau maroma kero mafita sasa ba kuri foundation ni foundation turari ni tando ndo aria ciuria ati inywe muratonie maundu mariko mutirathoma maandiko thomai maandiko ni Second Peter chapter 1 verse 19 rega atiri ati na ningi uhoro uria warathirwo ni anabii uhoro warathirwo ni anabii uria twinaguo ni wikiritwo hinya makiria na no mwike wega mungi uthikiriria cokera ringi uhoro uria warathirwo ni anabii na ningi uhoro uria warathirwo ni anabii uria twinaguo ni wikiritwo hinya makiria na no mwike wega mungi uthikiriria uhana ta utheri ukwara handu hari nduma uhana ta utheri ukwara handu hari nduma thie na mbere wangi o nginya gukie nayo njata ya rucini kenge ngoro-ini cianyu that's it koguo ore wanyita ore kurario njata ya rucini ekwaje ukenga ki thiini wanyu koguo thiini waku ubatie gukenga ta njata koguo ni tone turagerekanio ni turonio ni maandiko uri ubatie gukenga ta njata ari mwandika no murandika hii kuri ungiweteire solution ati aruyeteire solutions akisiutaje hizo solutions toba kwambiria na maandiko tume thina itu twendete solution gukira maandiko alafu ule wewe tutikwenda rire bũrũri agacoka orio kiurio na hau ta imagine thiete akera mundu kwi njata ai akorio kuotera nyonio basi ni haha ndikitwo ikio turaba ufurithia ni ibo tukuhete aje ni reke tobe tukuonie after gukuonie ri coke tukuonie niko hakikisha bũrũri ni kujitigiria ha tutigire twamarikia tuguthie twamarikia muthi ndukamake ni tukumarikia maundu maya manana ti maingi manana ti maingi manana so bũrũri ri kugu ni tona hau thiini ubatie gukenga ta ki no no gando manyite atiriri kuguririo 22 mwaro 16 no gamanyite hau kuguririo 22 verse 16 andika ona hau na bathina ningena gadara makoro thino kura YouTube mandikagira ndo verse icio nigetha mundu ungi nginya okari ni ekuhota guciika ati kwa ndo koja makomo ria gai ndathi gete assistant producer akiandika ndio gwathiria atia hindi amandikagira ni alganirwo
haya kuguo 22 verse 16 yes nie Jesu nie Jesu ni ndumite muraika wakwa okay agukinyirie oira uyu ni undu wa makanitha nie nie thuna ya kana thuna na ruracio rwa Daudi sorry na ruciaro rwa Daudi na ni njata iria ngengu ya rucini koguo Jesu rei tatia njata iria ngengu yake ya rucini so Baruthi Yohanau hana Jesu na ikowe ni njata ri we wiyo kigaite that's it ndi mugai hamwe nake so agikowe ni njata na tuhana take na ni njata ona ithio twi njata simple so ciurie cia njata ri tusikinye muthia kuma hau tiriko ti muhunjia ki vasisi cio ndathoma ri no kwa gwetikania nacio Baruthi Katoliki na nega twikire maundu maya Akorintho wa mbere 15 muharu wa foto wanu Akorintho wa mbere 15 muharu wa foto wanu ino ni guteithia muno nigetha tuhingiririe ru maundu macio ma 15 muharu wa foto wanu 41 yes rigatiriri riuwa riri na riri wario mwanya na mweri uri riri waguo mwanya kana riuwa riri na mwona na riuwa riri na riri wario mwanya na mweri uri riri waguo mwanya na njata iri na riri wacio iri na riri wacio mwanya na njata imwe iri riri uri ngurani na njata iri angi basi ngigire ndia hau ni honde na haho uguo niguo gugatuika hindi ya kuriukio wa andu aria kuo mwiri uria handagwo ni wa kubutha no uriukagio utari wa kubutha mwiri okay ona kinyi hau so gogo au gutorana kwiriri wa riwa wa mweri na wajata oguo noguo nithu twarikari tugakona riri he mundu wakoro iguru na riri ta wa riwa na riri ta wa mweri na riri ta wa brother igo kwaja ta tano mia uteithagia ndoguku musainira waku ni ndiraga ndo ngihunjia musainira waku ni tofauti tu ndiroridia tu ni andu igana mokite ya mathomo-ini mama iria njikaga rifo mokite mamenyete thuru Baruthi tuthandi akwithiri kuota ni ndamenyire hau ruko na tiriri no ateithirie mundu ucio kemenya kiugo umenye no recordagwo hai ndani riko mnegire Baruthi muhire ngoni haria uraingirira haya ngoni haria uraingirira nigetha tuigire kuma hau uyaharirie ni hondoka maundu manana ungicokia njata atia Danieli aikomnegire muharu ithatu verse 3 yes haya aria ogi magacangarara ta utheri wa iguru na waria magacokagia andu njira-ini cio thingu magakengeta njata tene na tene aria magacokagia andu njira-ini cia ki Baruthi ungioka haha uguo utume mundu akethikirie kiugo giki ahonoke no mucokie njira-ini cio thingu we no gacangarara we na nikituga andu nona andu maciaga ni maginya macangarare tando he mundu ateithia utume muhonoku wa mwita ukothikiriria ahonoka ni wandikagirwo iguru no gucangarara wow aria matumaga andu moke njira-ini cia uthingu macangararaga koguo Baruthi ni twari foundation ya njata wega ni tando wa ciuria aria mokaga haha moka mwei atiriri njata stiri ho utiri kindu ta kiu ithu turia kirikaniro kieru aya rudira twanjirie maundu maya ni atia Baruthi mundu agicangarare ringi ni atia we mwenyewe muturiro waku ungikorwo cokete na thi ucangarare ringi ungicaina atia andu mwana wa caina njira ya mbere ya gucokia njata yaku akone njikire nduma totona Ngai ndatunyamuga mundu keheo the gift of God they irrevocable they are without repentance Ngai akuhe hunjia na Baruthi ndero nyitha muno Ngai akuhe thiomi ona coka na thutha no urithiomaga no ntore dauga ntore dauga uguo ti mundu othe wathioma wina Ngai ngijokere ringi Baruthi ndauga atiriri aiko ni uthiomaga ona tharie hoi no guthioma rucini ka Samson atamwira kwa mundu muka rucini akea ngeti akiora nacio na umete gwithahia na akiora na ngeti Ngai angikuhe thiomi ni utigagirwo na nikituga atiriri ti thiomi ciothe tando mundu ni aria abati gukuhahura tando ni aria in fact akenjaria to niguo kuri andu ria moe tona korwo twaritie na thimi go kahinda niwe thiomi korwo ni urathio kahingiza ongeria na thiomi cia gutaurwo thiomi ni korwo thiomi cia mahoya na thiomi cia gutaurwo thiomi cia mahoya citauragwo icio ni cia kwiyaka no ni kuri thiomi Baruthi waria no nginya ndaure thiomi cia gutaurwo ri aiko Baruthi ni uranjukire ira ndagika cia mbere ithatu wamba kwiyuga na ni ndiracukire kevasira cia mbere wamba kwiyuga
utanamba kuheana ndomereri wamba kwiyuga aria mari na thiomi ni mugwitikira oguo wamba kwiyuga na nikio ndu ngiremetiga kori na thiomi cia gutaurwo ndukeyuge ira ni ndirari handu ndirakundire kamwe ukeyuga haruthire ni atiriri mundu uria tandu ni ekwaria na thiomi ona angicoka atigane na uria arekaga eke maundu moru no aria aragia no ti thiomi cina impact icio nicio thiomi riu andu marari kanitha-ini ati rohoro gwe muracukana icio ni thiomi ciaru thiomi cibati kwario tukaheo maundu mahithe tukorwo ngai aratwara makanitha maingi ni nyonaga especially nginya mwaka mweru ri ukirugwo mwaka mweru ri thiomi ithiomagwo na gwagia na interpreters moige uria ngai arenda na mwaka ucio thiomi icio no wekorwo we wina kihoki una toro uguo kenjokea ungiheo kuiguaga thiomi ona watharia no wiguaga thiomi ono ngiheo keho gia kuiguaga thiomi yes utharia no uriguaga thiomi akenyume hau o ungikorwo ni urathaga ono tharie no urathaga we tandu keheo gitutunyana go kiria kana atiriri gitire na impact gitire na that anointing no mehe mundu wanathi handu makoruta urathi gukeri kuigwa ginya muiguire gunyerere kuigwa ginya gunyerere makuru yani urigwa the presence of God ruhe mundu ario no handare kou mutire impact mutire change tando rume keheo giki na ndio mariko mugita tiriri hinde mwathani agoka kuri andu makeragwa tiriri inyu ni mwarathaga mwarigaga cia manodi moyi matire no marathagia nani matire no maratha uru arathama arakwira ma no rodi ko na ni arathama na ndana kuhenia arakwira ni ukona wira next week no kona arakwira muthuru waku ena waithira na rari maheni no kirodi koi tando no korwo na keheo gia kuratha no ndurugamite na ngai tando keheo gititunyanago keheo kiu no ikare na kio no ta Samson akire charismatic kare na maguta no ndena character so he mundu na gift no ndena character he tofauti frothi niga ndari hani ga matiga tukonerwo ndugecirie to ndera ratha ati jata yako no iracagarara no korwo kiratha no jata yako ngire ndumatane mwaki wa roho no wathirire we uraraga na experience ile wena korwo ni urahuthira tando menye no urona cioneki umenye cioneki cionago ni mundu monoku tu ona tai muhonoku kafarao kataro ta kiroto na Herode na makaroto iroto na igakinyanira na ti honoku so mundu tai muhonoku no kire kiroto na ikone kiama na mundu muhonoku no eketia so na kugo mundu ura tai iroto keheo ku tando na kiori ni ta handu na muturiro we hori taru andu ago farothi no nyito ega muno mundu mugo ngihonoka atuka munafi munene muno ngire nao mogete makahonoka marahothirwo ni ngai muno ona ngigiciria ni ngai fiu na ni ago no mahonoka magatukurwa na fia kwa ngai so no ega tutiga higicwo mundu akorwo tu areka uria arenda na akaratha ugiciria ngai ho na nikio tugaga nduka base kiroho giaku no na fi o base na kiwo tando base no na fi ni uri higicwo tando mundu rere nikio tuga frothi atiri ndofati kuga mundu mothe ureka ni maria tungai akorageria tutikaga maundu maria tungai atorageria tuka maundu maria ngai atoreria na tukama base na kiwo tiugite atia ni tofati gwika oguo na hau ni wandu marahigicwo njata ciendu ugathi ugathoma guoko na tawro mundu ne arathaga uthoma guoko akuhe ndowi ukathi gubuto ni maroho to no wetikerie guthoma guoko ugathi frothi ukaigira guoko na mujukire ma ti mundu wothe tando ne aratha fati ukaigira guoko hothi no igiro moko tha icio thine wajie gukombaga na niguo koigirirwo na mundu kanjie gukombaga kana ikiri spirit yothe nginya maheni ko mundu cio agia maheni na ti kwenda na maheni wagia ti mundu ari mwega no ni ambirie maheni niguo koigirirwo niguo spirit matongania na njoroge kimwigira guoko na tano njoroge no maheni njoroge no marakara ego kunyuithia marakara so menye moko mahuthika go transfer no ega kumenya katiriri niki kiura mukira kwa mundu ucio ndugetikire ndugatengerere kuigirwo moko ni mundu othe weganemo turume maingi muno na no wega faro thito nena ni hoyagira andu no ne twendete mundu kuhoera mundu atiru wone no wigirira tu guoko guo wahoerwo tu athioma atu wahoerwo tu wagwa undu wa mbere keria ungikwa wena keheo kia uini ri utharie no watiga kuina hiai ko ta maiguete ginya goko barothi ko tonaga mundu ginya muri wa kenyua Frothi ndurona mundu muri wa Kenya akeina nena thauti pio na ni muri upio baithe okie ginya koja digo wako gwa riu woka akui no me koja ginya mundu tainaga ari one nainaga baithe akakia ga ba otubuka ne kia uini
Wewe mundu tainaga ariyo ni uguo ndege thauti ni anjia kuina nikitegera atiriri koguo barathi ko tonete ugikorwo mundu uyu ari muini katwarie ma tutionete ini anene bari na nyimbo cia kanitha magasoma tiga ukisina magasina cia dasi na makaina by the way ona toro gwanto na ndu cia dasi makaina cia kanitha yes koguo kuga ni uraina ungitigana na maundu ma Ngai no kuina kwaje na ina na nyimbo rigo na ire nai kirekaga na nyimbo iria cikona impact cikona no kiho gitio to kirio to ne matondo ukugwa wa gospel a compose wega athi secular compose ningi wega karigu hau karigu koje tigo karigu ai ciugo ciwari ona cio uyo mwana uyu ni hendo maina ukigwa karigu ciugo icio mararutire ukigwa icio ni cibatie kuinu hiko na mundu mane mwete no karigu ma mwathani niki kaya kirio Ngai tutikiuge ati undu wa mbere baruthi undu wa mbere angiko njate yaku ndira saina kuri na tuona baruthi ndusainaga Kenya tu ginya Uganda ginya Nigeria the other ufati gweka atia kindu kia mbere gitumaga njate ya mundu isaine ringi ni mahoya prayer mahoya so jitikire tuguthomera basino thini wa Luka 9 tuendie wandika ni mundu njira atiriri kuma moyana na mundu fulani ri akigwa kiana kauguta gakoya ikane so ni problem ya solve tondu hihi tumathia turia twaguthina twatia guguthenia na hau niho ningi meciria make atigire gwiciria baruthi mundu kana weke maundu ma mongi mothe mundu tari muhoi kiheo gake no gigukomererio mundu tari muhoi mwaki wake wa roho njata yake utheri wake no uricoka thi muhoi mahoya kirimo mainanagia ngoma mahoya wakerie baba waku mahoya makina hinya mithingi yothe ya ngoma ya uchawi meri yothe ya nario mundu muthe urarekererio wahoya ukimadivertaga makora oikoro tari muhoi tathombe mariko muruga tathini waruka kenda turi we tukanetikire mundu gokunywa mahoya kwetu ngigia ndugu na mundu atume uthire mahoya mweftire ihenya ndugu ya mundu ni mundu ratuma mahoya macoke that's it tando mu Kristiano tari muhoi by the way kwa kuhoya ni wehia prayerlessness is sin sio wehia wae atoditi mithenya ta inana thutha wa Jesu kwario horo uyu niguo ni athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru makahoya mathie kuhoya arafu ru hau niho na riria hoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka na cio nguo ciake ikieruha igikenga o taruhe koguo niria kenga ni hindi ya hoya koguo nenda gukenga hoya it's simple that's the thing madiko mugawega muno mathie kirima-ini kuhoya hindi ria hoyaga nguo ciake nginya uthio wake ukenje gukenga so njira imwe ya gukenga ni kuhoya na sister ndokana no gekoya na from you get riri no hoya wiguo gitu hoya ono geitagwo thi na mbere ona no werume okay hoya ona weruma ona kero turune kahaso thina nere macungaga from you gakone racunga ri akiro kumenya cunga wikarite thĩ kana kiria ndombe withambe maitho oh good ini withambe maitho wetu ni kenda cio tukwate urenda kuhoya umeza ndwithambe maitho ko gukiga kuhoya no gucunga tondu ngikira thaa kenda oe wikarie gitanda no gucungana ti ngoma no waga kuhuthira ugi withambe maitho ukirauma gitanda ukira kuhoya withambe maitho thiete boru amenya andu agimenda atia getha kiriki uguo torore ndugakoo wate momentum ya kwenda toro withambe maitho hoya kaho kwaje macio maingiraga na ninyona mahoya macio nginya ma rucini maya wastra guguo macoka na ihenya alafu no mahoya macio ma rucini makoma mega niriri ndutukanirwo ndurakarĩtio afu sacrifice yo riu kwaje ni gogona so mahoya ma rucini me hinya muno tondu tha mugwanja nikio wonaga andu aingi me uthayo kuhoya macio ma rucini na nikio na ngoma nyingi cimatakaga rucini so kindu kia mbere ni mahoya na ndikona kurikira hau muno faruto ntoyo topic ya mahoya wiki kando so no unyite asainire niki akengire niki ne yahoya assistant producer that get topic ya mahoya ne tuli meka voha ayo koja ni ona ni yeye muno to meka voha tondu na ne toyete na last time na ngena mundu ngakena muno igwa ne tuli ali horo wa mahoya na hau no tukari nginya mundu ahoyaga atia yes na mithemba ya mahoya mithemba ya mahoya ni mahoya magao kinyari na ndecirie goka after topic ya deliverance that's it ifuatane nigetha cingirane tondu na deliverance no kuhoya bu
Kwaje ruo ndio hatara mahoya maria ningi strong. Jesus. Ko ondo mbere mahoya. Ondo wa keri. Roho mutheru wa Ngai. Roho mutheru wa Ngai. Anointing of the Holy Spirit. Kindu gia keri gitumaga na hani gondo nyito wega muno. Ni roho mutheru wa Ngai. Ndeme no kujure atiri ndeme muno kujure he muhujia urauga roho mutheru wa Ngai ithuothe tukiri roho. Ni njukite hau. Afrondi katuthome haha. Thini wa Zakaria 4:6. Wow. Zakaria 4:6. 4:6. Yes. Nundu ucio akinjira atiriri. Ino niyo ndumiriri ya Jehova kuri Zerubabeli. Na we kugo ti undu wa hinya kana uhoti no ni undu wa roho wakwa uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. So ni wega tunyitanire ha baruthi. Haya. Oguthuma thini wa Thimo 20 muharu wa 20 sema ndiko mugite roho wa mundu ri ni tawa wa Ngai. Roho wa mundu ni tawa. Tawa baruthi ndwakanaga utari maguta. Na ndiko mugite roho mutheru wa Ngai thini wa Biblia ri arigithanitio na ki na maguta. So na nikio roho wa Ngai mundu ahonoka ri athia thini wa roho wake. Tandu roho ni tawa na roho mutheru wa Ngai ri ni maguta. Koguo roho mutheru wa Ngai aingira thini wa roho wa mundu ri koguo ni tawa waingirwo ni maguta. Koguo kire roho wa mundu wajagia wekari wajagia gwakana na nikio mwaki wa roho wa Ngai wakanaga thini wa roho wa mundu. Koguo mundu wothe urenda gucangarara no renda gwakana ndagia kana tari maguta na roho wa Ngai ni maguta. Koguo no nginya ngira mwathani Jehova na roho wa Ngai. Roho wa Ngai ri nduyorio muthenya umwe. Nega tunyiti uguo witikia wahonoka ri wamukagira roho akaingira thini wa roho waku. No kuma hau ri ririkana wina soul na wina spirit area. Mundu ahonoka bũrũri tugire ndahonokaga soul, ahonokaga spirit. You're born again in your spirit, your new creation in your spirit. Na roho wa Ngai ukaga kaingĩra thĩinĩ wa spirit yaku, tondũ spirit ni tawa, roho wa Ngai ni maguta. Na nĩkĩo no kuma hau rĩ nĩ kũrererio ũhoro wa maguta mũno, tondũ maguta mateithagia tawa gwakana. Roho waku nĩgetha wakane nĩ ũrabatara maguta. Roho wa Ngai agũteithagia gũcangarara, tondũ he maũndũ ũtangĩka ũtarĩ na roho. In fact no ngangane ginya koina utai na roho na nikio muthe kuna waini wa roho na kuna waini wa kio kawaida mundu waina na roho ndanganganaga bũrũthi ũgĩteithio ni roho Zerubabeli atiriri tundu wa hinya waku ni roho ũteithia tandu roho wake ni maguta. In fact tukĩnjĩria hau chapter number 4 ambĩte konio tawa na konio muti na gicoka kionio maguta tandu maguta nimo mateithagia mundu. Ni kuri maguta ma Ngai magucaina mangĩkũgwĩra bũrũthi na nikio Biblia kuna maguta maingi muno. Inifu mandiko mugite kuna oil of gladness, oil of joy mangĩkũgwĩra ni uguo wajagia ukena. Na nikio muthe mundu wina maguta ma Ngai ungimora uguo ndacainaga ndunganganaga gutungata na maguta ma Ngai area ria weteirwo Ngai akuhea maguta area-inĩ ĩrĩa. Na nikio mundu Daudi ugire tiriri uitagiriria mũtwe wakwa maguta gikombe giakwa ni kiembeba-inĩ gikombe gitiembebanaga gutari maguta. Maguta mokaga mbere gikombe kembebana meaning ni kuri we beba nu wonekanaga maguta moka tandu maguta muguteithagia gucaina. Ungikondo wothe utateithĩtio ni roho ndugicaina. Wow. Tandu roho niguo guteithagia gucaina. Na ruthi no kaga atiri baruthi ndahonokire ndina roho ni ndakinyire hau ngeciria no wariki roho no nginya tige tu guikara thini wa roho waku a control meciria maku na mwiri waku. Na nikio tuyiragio roho ohingo koyiro roho niki ni agakoyiro in your soul na nginya mwiri waku kanye gutungata ni ufataraga ara baruthi kegwetio ndu kwi dimension igire cia roho. There is a Holy Spirit in you wamukagira wahonoka and the Holy Spirit upon you yokaga ni tandu gutungata. Koguo you can have the Holy Spirit in you tandu wahonoka but you don't have the Holy Spirit upon you ni tandu gutungata. Hindi wahoyo wiyurio na roho roho wa Ngai yokaga iguru akauma na thiini tu agoka iguru riaku agaguteithia gutungata agakuhaka maguta thini wa iri irabatara akuhaka maguta thini wa iri ya biashara akuhaka maguta thini wa wini akuhaka maguta iri irabatara so akorwo ndari thiini iguru riaku thiini ni tandu wi muhonoku no iguru nigetha utungate nikio tumubatara iguru umuthe bũrũri kegwire toto na ibada miracle service not this when I say wege hinde to hoyaga ngigwa tu hinya wa Ngai waharukira ri ndaigwa ngikoma haria mbere ngirimo ni gukira ngigo maruma kwa marituhire na makoma kwa marituhire pio ni ndiratongoria mahoya no ndajie gutongoria ngomete riu haria mbere ngigo tu hinya wa Ngai inifa ndathikiria rira ngigo ni rituhire ngirigwo kari ki guku kuharire toto no kona miracle service tutie tokona miracle service teyo ni ndanyitire maika ndora mari kono makwe ndanyitire maiki uguo ngigo hinyo ni mwingi muno brother yore ni bahari ngithiko munyitirira uguo he
maguta mau mugwirire ndangehota gukira hau nĩ ta marĩa magwirire ribari akiuga na kanitha rĩngĩ atĩ ribari mamũgwĩria kenje kũhora no kĩona atĩ ahora makegwagĩrigwo kana hehoro hore so in fact kanitha ng'ima bũrũri tokomire kũu hinya wa Ngai waharũkire mũtiahotaga gũkĩra niki tondũ kwĩ hĩndĩ maguta ma Ngai maharũkaga makamũteithia gwĩka maũndũ tangĩahotire gwĩka kwĩ hĩndĩ bũrũri ngĩroma harĩ kĩgongona-inĩ ũmenye kanca no nginya gĩthiĩ tondũ nĩũraigua hinya ũcio wakonania no kwĩ hĩndĩ ũngĩigua nĩ ma nĩrakĩhoera andũ ĩno Ngai gũtirĩ kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ ndũrenda kuga no hatirĩ ndũrenda kuga hatirĩ so he hĩndĩ ũcio Ngai agakũhe roho wake maguta macio marokũharũkĩra maguta macio matũmaga ũcaine roho wa Ngai akũiyũrĩrĩra ndanda no ũrĩcaina kana nĩ makũroge no ũrĩcaina nĩ tondũ akĩ roho wa Ngai so kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ gĩtũmaga tũcaine nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ roho mũtheru wa Ngai no ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno ũndũ wa gatatũ bũrũri ũndũ wa gatatũ na wa bata mũno ũtũmaga ũcaine nĩ kũmenya Kristo knowledge of Jesus Christ kũmenya Kristo gũtũmaga ũcaine ririkana we nĩkĩ nĩ njata the more wamũmenya the more caina haya we ũrandĩkandĩka ha thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 4:6 Akorintho wa kerĩ 4:6 bũrũ tũthomera hau kĩmarĩte haha Korintho wa kerĩ yes 4:6 ndari kinya ndaigua to kwayura hinya wa Ngai baruthi ndaigua katũgũthiomera gũkũ tondũ Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ warĩ nduma-inĩ nĩwe watũmire ũtheri wake warĩ ngoro-inĩ citũ nĩguo tũheo ũtheri na kũmenyithagia andũ riri wa Ngai ũcio wonekaga ũthiũ-inĩ wa Kristo koguo kaona ũtheri ũcio ũtũmane kũmũgĩte ithuĩ wenyewe tũcainaga riri ũcio ũcainaga ũtheri wa Kristo ũcainaga thĩinĩ wa ngoro citũ so the more wamenya Kristo the more ũcainaga the more wamũmenya the more ũcainaga tondũ we nĩ ũtheri the more wamũmenya the more we nĩ njata the more ũtheri nake nĩ gũcaina so ũngĩkorwo hena mũndũ mwana ũrenda gũcaina mũmenye makĩria the more mũmenya makĩria kuisha ona tiga kwenda kũmenya andũ makĩria amba mwenyewe makĩria tondũ wamũmenya nĩ wĩmenyaga ndikana mũgũrĩa ndauga njĩra ya kwĩmenya nĩ kũmenya Kristo tondũ ũrĩa we arĩ nĩguo we ũrĩ wamũmenya ũkonduma na hinya kũmenya nĩwe hinya wakwa nĩwe njĩra nĩwe ũteithio wakwa ũngĩkaga ũrĩcokaga ũkũrĩ ona kĩrĩ ũkũhe indo ciothe nĩwe ũhonio waku ona ũngĩkaga hinya ũcio we nĩwe mwene hinya ũguo ũgũũkaga ũkũrĩ we ndũgathiĩ kwĩ mũndũ mũgo ũrĩhokaga we tondũ we nĩwe kĩ so koguo njĩra ĩngĩ ya gũcaina nĩ kũmũmenya to ndũrĩrĩnagio thĩinĩ ũrĩa tũkona guo bũrũthi nĩ gũcũthia maũndũ marĩa tũragerera ũkona mbarĩra ĩragerera ũkona ũkagwona Kristo ũkamwona mũndũ ũcio ũngĩ no ndũna Kristo so ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ njĩra ũcio ũngĩ wa bata na hani ho gwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria they are prophetic declarations we mwenyewe no ũcangarare kũringana na mĩario ũrĩa ũraruta mĩario yaku ya una biũ ngĩmĩaria mĩario ũrĩa ũraria no tũmwe ũcangarare kana wĩkĩre nduma we sivyo tũragia na ũguo ta thoma Ayubu 22 mwaru wa 28 Ayubu 22 yes 22 mwaru wa 28 rega atiri ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩka ũrĩa watua wĩkwo nĩguo rĩkagwo ati ũrĩa weka atĩa watua wĩkwo nĩguo kũrĩkaga atĩa kũrĩkagwo koguo no wĩna matua mole gũgwĩkwo we mwenyewe koguo ũrĩa watua nĩguo kũrĩkagwo koguo watua nĩ gwaka nyũmba ĩgakwo arabu naguo ũtheri nĩ ũkaara njĩra-inĩ ciaku koguo in fact ya gĩthũngũ yugĩte atĩrĩ thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee and the right shall shine upon thy ways koguo nĩ kĩrĩa tũmwe ũtheri woke rĩ nĩ kĩrĩa waria wa decree waria ũndũ ũtheri ũgoka ũgacaina so koguo he shining yũkaga through declarations so ĩkũwaragia mwana wakwa nĩ egũkua mũthuri wakwa ndegũka hwainĩ nyũmba ĩno ndĩngĩrĩka nĩ nduma ĩroĩkĩra no ĩkorwo raria niĩ nĩ ngũcangarara niĩ nĩ ngũtherema marũa ma Canada nĩ ndamamũkĩra wanjagia gũcaina niĩ nĩ ngũhona
that's it faruta gotari gau nie nĩ ngũhona that's it wĩra ũcio nĩ wakwa mũthuri ndigũ tunywo niĩ nĩ ngũhika kwanja hau niĩ nĩ ngũhika nĩ ngũgĩa mahatha andũ nĩ matunywo athuri nĩ sawa wakwa ndingĩtunywo ona tiga ũguo niĩ nĩ ngwaka mũgũnda nĩ ngũgũra mũgũnda kĩrĩa ũragweta nĩ wategia gũcaina wĩra ũyũ ndingĩbutwo kwanza nĩ nguona promotion nĩ ngwambarario na nĩ kũhena mpira thikĩrĩria nĩ ngũhĩtũka gĩthurano nĩ ngũcagũrwo so koguo we mwenyewe no ũtũme ũcangarare kana we mwenyewe wĩkĩre nduma kũringana ũrĩa ũraria so nĩ kũrĩ andũ mekĩraga nduma na mĩario na hano wega tuge atĩrĩrĩ na nĩ kũrĩ andũ mekĩraga nduma andũ arĩa angĩ na mĩario makohaga na mĩario na nĩ hau nĩ twaciumaga barũti kuga tondũ mũhonoku ndiĩ ndume ngĩngora no mena ũhingũre mũrango he handũ wandeithirie mũno na ngĩcenjia mũhoere yes nĩ gũthikĩrĩria mũno ũkĩhoya aya it is very much important because we also learn from others yes so rĩu ũgĩthikĩrĩria mũhunjia kĩhoya rĩ no rĩ hoyaga rĩ nĩ kuga hena tofauti nene mũno yes na tondũ we nĩ ũramenya nĩ ũrĩa kũhoyagwo rĩ wambagia kũlan rĩrĩ nĩ megũgũikĩria nĩ sawa na rĩngĩ ona ndũmenye ndũkanje ũkĩhoya that's it ona kana ndũĩ kanja mwathani mĩeri yothe mũgarũ igũrĩ biacara ya kwenda kanja that is it he mũtumia ũmakagia thĩinĩ wa Biblia mwathani ti mũtumia wa Mũsilimu ndagĩa mwana agĩakĩra Elisha nyũmba koja harĩa nyũmba igũrũ kĩmwakĩra okage hau na nĩ onaka ha mũthuri kenda kona twakinya igũrũ mũthuri wake no ũrĩa umina na idea no ti mũthuri nĩ mũtumia te imagine mũtumia kurua kwĩrĩte atĩ nĩ ndĩonire Pastor Keva si tũmwakĩre gũkũ gwitũ baruthi katwaria mawe noguo no mwana idea ĩyo no nginya ũkorwo mũthuri ũyũ nĩ atrustĩte mũtumia wake tondũ mũthuri ũyũ nĩekĩra mwakĩre toko ihe kaũndũ ĩkĩra mũrehe wa hakuhĩ ningĩ ona nĩ ekũrĩ why him wagũcagũra ũngĩ nĩkĩ njũĩka mwĩna ũndũ no mĩkwenda Bible nĩ ĩkirĩte mũno mũtumia wa Elisha mũno no mĩa ndĩarĩtie nĩ ĩkirĩte koguo mũthuri nĩ akĩrehire bunjo no nĩ atrustĩte mũtumia wake koguo ona mwĩra ũguo ndekire atĩa na nĩ ũkĩũĩ gũcokerwo kĩrathũ na akĩgĩa mwana rĩu harĩa hamakagene haha nĩ hĩndĩ ya mwana ũyũ akuire mũtumia ndabangire mathiko make ndabangire mathiko ma mwana aca ona nderire mũthuri wake oire mwana ũrĩa akĩmũtwa nyũmba ĩrĩa athondekeire ndungata ya Ngai agĩthiĩ akĩmũingĩria nyũmba-inĩ ĩyo akĩmũigĩra gĩtanda-inĩ kĩa ndungata ya Ngai agĩcoka ona ndathire kora mũthuri kĩra mũthuri ndandĩkĩra ndigiri nenda gũthiĩ kora mũndũ wake mũthuri kamũria karĩki kainda katigara kwa mweri amũra ti Sunday wathi kũmuona nĩkĩ nĩ atumia arĩa mathiaga midweeks wathi kũmuona nĩkĩ kũmũraca akĩũrire hatirĩ na thĩna gũthiĩ kũmuona athiĩ nĩ ũkũĩ hĩndĩ yathiĩ ya kũmũkorokore Karimeli Elisha muonokĩte agĩtũma Gehazi ta mũrie ndĩkĩ karathi na mbere kĩmũraca mũrie kana mwana nĩ mwega mũthuri nĩ mwega kĩrĩ mwana nĩ mwega na mũthuri nĩ mwega te imagine ko nĩ atumia ingĩ mwana angĩthire gũbanga mathiko na kũmaka yes no auga mwana nĩ mwega mwana ndakuĩte na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo mwana nĩ mwega na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo in fact yokĩ wĩtisuera augaga I'm inside the covenant that's the Hebrew meaning wo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ maũndũ no mekwagĩra that's the Hebrew meaning of that word auga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ maũndũ mekwagĩra na hĩndĩ ĩyo mwana mũtiga gĩtanda-inĩ akuĩte mwana wa kĩama muonete rĩrĩ kahinda kanene mũno tũrĩ ũngĩeterera wĩra kahinda kanene ũcoke ũthire tũrĩ ũngĩeterera mũthuri kahinda kanene ũcoke wĩiywo nĩ iyo sister kana iyo cousin korwo nĩwe marakorwo nake ũrigwo karĩkĩ Ngai ũtananjigua handũ ha kwaria mũgarũ kathi kuga niĩ ndĩramenya mwathani ndĩ makĩria mũhotani mũthuri wakwa no wakwa mwathani mũthuri wakwa ndangĩiywo mũthuri wakwa tũgũthiĩ na mbere ekwaga thayũ ekũrĩa tiga toguo coke akwĩre ndũkĩrire ndarota kĩroto ndengeretio njũkĩte ona hakĩrĩ mwario ngĩaria thitima itinĩrio gĩting'a-inĩ ũrĩa githagia tondũ nĩ kĩroto korwo nĩ gĩtengerete na arorera mũteng'eri ũrĩa menake yes abidi ũcoke gwaku na nĩkũ Ngai ambararia nabii haha amĩtũrĩre yao ũrerathĩra maũndũ mega arĩria biacara ĩyo ndũrĩrie nduka ĩyo wanjie gũcangarara ndũarie nginya ũkauguo niĩ tĩri wa gũkũ US nĩ ũkũnjĩtĩkĩra tĩri wa Saudi ndũkũndega anjie kwĩrathĩra ona korwo no werirwo atĩ ndũgatherema anjie kwaria maũndũ mũgarũ wone ũrĩa gũthiĩ na mbere ndũgetĩkĩre point ĩyo ĩna bata mũno mũno point ĩyo yacoke tukane na mahoya ino mĩa mũthĩ barothi njũkĩraga hĩndĩ mwana wakwa ararwarĩte
and na magofu ni mwana akorora wade mwakaga umuntu ndia munyitie mu negera mwana ucio ndia bedroom itu gahinga atuko ndike na mwana ndia muire mwana ucio ndia thire muigira gitanda ndirari na thio misha la bushi babalanda ndia thire mukomera ria mbere ndamura amukira honio ndia thire ukarigira kirigo ndia mukomera ria kirigo mukira honio maita maigana ndia muwanja ndia mwirire mamuothio muheirio uri murathirire hau. That's the thing. Ndia muri otumurimo one toko igata giki ni kiro tukuregana kio ndia mukomera ndia kire tore rize kire ati kana kare na irwo hatura thoma ri athira geka komera maita matatu aya baibu mande kumugite ga thimura methimura mugwanja ogwo baide no kona rahonire ogwo tu mairi ogwo githuri ogwo ria mbere ndiathi ukathio kahongera gire mukomera keri ogwo egatatu mamu ara makiri muno ni murite ucio mwana muhe matunda araria wathirira hagwo ni manyuo yo ria turikaga that's it ogwo gwekirwo kuthie tofauti ya hindi na tha ici iko ndiraririe kuhoto kwa mwana uyu katero kora katero uri mbeca thibitari urigwo niki wambie kuhura thimu riu ri ni guko mwana arwarire yo na kuringana uri hana ri thio athuge kinya thibitari haha ti hega angikinya ukiugire ndigukinya nditindona to ngikinya na we ni wagwo ni kwaria muoyo fruit tumere we tiga gwitikira njata yaku ikorwo na nduma mererie sangarare no wariri njata yo sangarare na hemo I declare American soil will accept ramba ko shiba is done ndiko higo guo nani korwo ndiko tona ndo hamaje ko ndiko guo Saudi no Saudi Arabia no kunjitikira ndigo kwira Saudi Arabia na me and my 2 daughters will shine ugo guo rege turenda ugo ru farodi turenda ndo tigo koria tinga guni ukire muno igwe my cerebral palsy son will walk by the power of God that's it no ugo aria nego shaina mwana ucio ugo aria nego shaina rucio nicio ciugo ire turenda ndo maragie ndukari kuhoto tari ha mundu ta bithi hacia na irio muci ndukari kuhoto ta ugo ni guthoma kanita tho military ugo ni uthoma na tigo ona ngai agigatumana ngai agikereria mundu ngai agigatura no mbeca icio ajia kuyareria meri uriraria ni tumago caine no sangarare tando iyo ina hinya ungithwa biblia yothe gutiri mundu waragia ino menya uri ari na thina muno we Musa tendo hindi rio nego tuma era ngai atia ni ndondo iraga ndihotaga kwaria yani ngai ndamenyaga kimwita ni atondo iraga ando ndio no amwita ndio uria wagwita ni tondu iraga kwira atiriri thie hana yes ni condition yaku yes no niwe wagutuma kugo ndiete ndaramenya agutuma akimenyaga ni ko ande kwigocithia nawe hana oguo heko ndionete ona no magire ya Joel Austin mo yes we ungimurumire ona Twitter turiandikaga ri yes aragi horo wa riri kiroto kiria giukaga ngai agigukani undu no akageria ka method fulani ka kiroto no we ukono ucio ti ngai yes tondu we ureci uguo reka ni right yes ukono ucio ti ngai nikuo ri da compare na hau ria ngai agikwira thie kuna kana ikondo fulani kana urabatara tu kwaria ciugo yes tiete ndaramenya murimu ni utwaragwo thibitari no kahona ni aramenya no ni wewe na hinya we mwenyewe wa kwaria honi na tiyo ni thibitari tondu riri korwo ndarehete undu tocio thibitari cigitura cihoire tari we ngiraruria mwana thibitari atiri he mutumia torohoya nake haha kuma UK na toko ni aturorera haha tukihoya nake kijerti heindo irathi guku maguru tukihoya nake ri ngigwa ruhuo ro huruta guku tukihoya ngigwa he ruhuo rwathi guku thini wakwa ngimura mama nona nyumba yaku ndaigwa yaje kuira ruhuho ni ndigure njikirite ku ndigure ruhuho rwaje kuhurutana hari ende ndigure ruhuho rwaje guka ngimura hena ruhuho rwaje kugira kundu ku na rwaje kuhata indo ku na ginya undu ucio kiundu ku kirathi thino maguru ndukigwa ringi tukirikia muhunjia rukire ajire kuigwa ruhuho rukihurutana nyumba ni ndigure ruhuho kaje kurutana ngimura thikiriria umenya no nyitwaga ni ruhuho ndaigwa no kindirajira from there ni ndigwa ruhuho na ruhuho no ndangimura tiriri maguru macio ni ndu icio irathie undu ucio no wathira ino metukirikia uguo ndaigwa indo icio ringi ni ciramugita kahinda kanene muno so tando kiria wagweta kina hinya muno umuthi uyu na tugire kiria wagweta araika mwega magakinyaniria na ntuga kwenda makona araika matimahea wira kwina araika gume dormant
makometerire waria magathikĩrĩria ũrĩa ũraria magacaria kĩrĩa mekuoya hau araikate tiri thekio wake rĩu kame frustrated muno rĩu mũthĩte mũcemanio wa ateti araika ateti magora kĩbarũa kĩritũ mũno mũgeri gwetherera nĩ kĩaria nĩ kĩruma ngĩoya matakoaria makona hatie kĩndũ mangĩahau magacoka matarĩ kĩrĩa so he araika kuĩra na kwaria kiugo Ngai oneke maũndũ mega so tũ ũndũ wa kaigana ũndũ wa nĩ kana anga nĩ ũndũ wa kana ũndũ ũcio gatano kĩndũ kĩngĩtũmaga njate cangarare is a spiritual authority yes kwĩ maũndũ mangĩ mabataraga mũndũ na mamlaka akamarĩria magacenjia na nĩkĩo ngĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa number 6:24-27 Ngai rĩte mũthĩnjĩri Ngai he ũrĩa abatiĩ kũrathima ciana cia Isiraeli akamera naguo ũthiũ wa Ngai ũromwarĩra so nĩ waragia atĩ marĩrĩo nĩ ũthiũ wa Ngai tondũ ũthiũ wa Ngai wa kwarĩra no nginya ũngĩara that's the thing ũthiũ wa Ngai wa kwarĩra no nginya ũngĩara so no waragia kĩrathimo kĩu ti mũndũ wothe nĩ mũthĩnjĩri Ngai wamũrĩtwo so he hĩndĩ ũngĩona maũndũ maku nĩ magĩire nduma mũno wethe ndungata ya Ngai ndungata ĩraria nama na roho na gwenda kuga ti othe ni hau no nginya so ti othe no tũre waragĩrio tũne tũigire warĩrio nĩ ndungata ya Ngai no gũtirĩ ũndũ ũcenjagia aratuga bũrũri atĩrĩrĩ o mũndũ ngirĩci yake ngirĩci ĩrĩa ngĩruta wĩra na Pastor Ngaruya niĩ ndingĩruta nayo ngirĩci ĩrĩa ndutaga nayo ndarĩ nayo na nĩkĩo ngĩrora mũrutanĩro wa Pastor Ngaruya nĩ tofauti no reni ngĩrutana tondũ o mũndũ na ngirĩci yake so koguo no nginya kũmenya atĩrĩrĩ ngirĩci ĩrĩa ndĩrĩ connect nayo nĩ ĩrĩkũ that's one then ndũrĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndĩmũĩ ndikamũthikĩrĩria rita rĩmwe tu akĩrutana topic ya kũguita cumbĩ kĩgongona-inĩ no ngĩrĩka ndaheana ndirĩ na ũru na mũndũ no ngĩrĩka ndahutia arabu no uga atĩ nĩ ngwenda gũitĩrwo cumbĩ gwakwa na no hau waigua no ndĩmũbundithio make ground yake hana atĩa so no nginya ngĩrĩka kũmenya mũndũ atĩrĩrĩ salvation mũndũ arutanaga atĩa because that's the basic salvation arutanaga atĩa thĩinĩ wa mũndũ marĩa foundational madeke thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter number 6 arutanaga atĩa aragia atĩ igũrũ rĩa maũndũ ma ũthingu arutanaga atĩ maũndũ nĩgetha ũmenye dimensions aragia atĩ igũrũ rĩa roho mũndũ nĩgetha amenye mũndũ nĩ ngũmũtrust mũndũ no hote kuoya mbeca ciakwa ndĩmũnengere to bũrũri gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mathĩne thaa ici nĩ harĩa maneanire mbeca tondũ wathire ũkĩoya mbeca ũkĩneana kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩrĩa waneanire rĩ gĩtirĩ na Ngai ndwathuthuririe na rĩu manjĩra tũngĩmenya atĩa ndwathuthuririe ona tigo gũbarũthi na no nathamiria mũndũ tũmakare mũhenagia ũngĩkĩigua handũ wĩna kĩũria ona rĩu ũrahũrĩra no ũkorwo nĩ arerorera arakĩngwetera arenda anga mũkonfirm ndamwaca ni ndakwĩra thiĩ kũna na kũna na kũna yes ona angĩ ndimoĩ no ndĩramũgweteire yes ambia kũnjĩra na ndakĩrĩ kwa ndirakũgwetera tu ndirakũkonfirmĩra ngwĩre atĩ ndĩ mũru wehie kũu ndakwĩra rĩu koguo andũ mena mathĩna na mathĩna marĩa mena mo rĩ nĩ kwaga kwetha confirm ona Ngai agĩkwĩraga ũrabatara kũhoya rĩu thĩna tũtihoyaga no nĩwenda Ngai agũconfirmĩre ndangĩkumĩrĩra oke akwĩre tigana na ng'ania kana arabarũthi juga atĩrĩrĩ mũnabii wothe apostle wothe archbishop wothe kana bishop wothe ũrakwĩra wĩke ũndũ ũkĩrũkanĩte na maandĩko ũra gũtirĩ ũnabii ũngĩ wa hitho-inĩ ũbatiĩ kũrutwo ũtarĩ kiugo-inĩ gũtirĩ na njokere rĩngĩ ndibatiĩ kuoya na bũrũthi njuge ũndũ ũmwe ndũbatiĩ kuoya kĩroto warotire o base foundation na kĩo na doctrine yaku na kĩroto Christ is our doctrine. Our doctrine is a person, Jesus Christ. We talk about Jesus. Anything out of Jesus, no way. Regardless no rarutana. Tado kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mahe Jesũ nĩ mũndũ wakora niĩ Ngai anjĩrire ngirathi no amenyũra maĩ no nginya ũkahona. Rĩu inyuothe mũrĩ nyuagĩra ngirathi nĩ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ roho waririe. Don't idolize ngirathi. Tondũ ti ngirathi ĩringaga kĩama. In fact, from tukona Miracle Wednesday, ngira ndutira njira atiriri. Ndukamenyeria ati ndu no nginya ati umira harĩa mahoyagire. Ona no njira maikarite kundu kuria. In fact, ona ira ndu ndirahoyagira, ndira makora ku mari. Ngia connect hoya mundu uria. Tondu ndu ingi mahingicitwo hau, ukanio gavasi kamwe. Kau kahingicwo nako. But uguo ti kuguo ti na ndungata cia Ngai. Asa.
Ngai ni atigeirie Ngai ni atigeirie no gatuga hau no me twithina muingi muno ndugata ithii na no yakuga obarothi tanduma ru dika ntare tukwa twe maitho makiria ndugata mwe mengene kana kamahithia matuhuragwo ithuo inyuothe atema na fia na magetu uguo makiratha na magetuhunjeria ni nikita kwenye mundu gende ki Facebook nikita thia kanitha ni ngaja Steve kio nikita thia kanitha ni no mundu umwe tu wanyitika no ngiona handu kwina mundu saitani endagiria kuhura hena andu ama ndakuri ndungiona mbeca ya maheni ya ngirigi tando gutire ama so ngiona handu hena fake hena original so no wega tumenye maundu maya mothe na gwika ati na gutwitheria maundu mangi tumenye no afatara ndungata ya ngiyegereria mutorero waku mundu ngeriria hindi utaracangarara na wajie gucangarara ni uramufatara na ni wafata muno thiini wa mutorero waku muno undu ucio ni wafata bro thitugithie turikireirie na hane hega muno ri no yo ni wega mundu othe urathikiriria nyito wega muno ri kurugama na uthingu uthingu ni utumaga ucangarare come what may no me no kihoe no kordo kino uthingu njira cia kuri ona wahoya njira cia kuitirato ona gwicie hundu geritio rwingi mahoya ma mundu muthingu ni oguo no wega hoye wi muthingu fothi no tukurikagia ta thomera thimu inya muhari 18 thimu inya 18 thimu inya 18 thimu inya 18 18 mithire ya andu aria thingu ihana ta utheri wa gugikia uri uthiaga ugithererukaga nginya muthenya barigici that's it mithire andu aria thingu ithie cangararite uguo ti andu othe andu aria thingu so koguo no ko ningi ni urahoya no nduri muthingu undu ngicangarara no ucangarare aiko wina uthingu ona no withe ndugate kuhoere no we niwe thina he andu rafatara haha au ni ungecokera no ni hoirwo miaka 10 ona tigo ndaitiririo maguta ona kehuthira kiruga kire kehuthagirwo ni ona ndutite nginya igongona ni ona kigongona he murahurire mahunjia ni ateitekete riu ndanaruta magongona ndanahoerwo ndanahinga ndanathie nginya kwaragwo tana ko ndindeka ati ndikiriria no wega kumenya atiriria no weke maundu macio mothe no ni urugamite na uthingu tazi njira cia mundu muthingu na muhunjia ndangihota kumenya kana ni rugamite na uthingu muhunjia ate ngweteire njire gwetagonio nigetha ndi ona Jesu atakire kuna ata Jesu ndarira na maundu macio he maundu arabu no wega tutige kunogia roho tutige kunogia roho githe we ndui githe ndui haria we wikaga ati nduthondeke hau simple ati we muhunjia ndangionio okay to nginyonio tondu he mundu ukaetereire ati onio ndi mwaganu ni nguti atigo guo reke nyone kana ni akonio haria ndirari hwai guo ni ndigutiga no onio ni ngutiga salvation honokio no waku we mwenyewe we no uramenya nie tando wahingura murango wahe Satan kanya mama no egwikira nduma njata yaku so njira cia andu aria thingu andu acio no macangararaga we ni we determinant so ndo geterete farodhi ationio kana ationio haha we ni ati danonio danero ne ndire kirio asa to nginyero ona Elisha ne ugire Ngai ni amuhithite Ngai no ne hitha mundu na akakwaria no we mwenyewe ndungihitha no rigua na kai hani hard for no ndire kire ha no hareka ati ha no harahinyiriria undu ngicio ngifarodhi utuma mundu acaine na cangarare ne kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai nigitumaga tunona andu amehamara tuthikirie uguo megwicaina tuthomere obarothi ya mwico ya kiugo tuthoke tutigitie undu mwetu Psalms 119 and verse 130 Psalms 119 yes and verse 130 ndio me wali gota ina tuvastu igiatia 119 verse 130 yes ino ina verse nyingi tuko to 176 kwa tuingi muno 130 ciugo ciaku ciataurwo ni irehaga utheri ni ciuhigagia andu aria matari ogi ate sokeregi hau ciugo ciaku ciataurwo cireha ki irehaga utheri wareherwo thini kiwikaga cigakuheinaga so koguo kire hago theri nigetho caine ni kiugo cietao ko no ega guthikiri hindi kiugo kirahunjio tondu hindi urataurwo kiugo
wa mukagira utheri handu harare na nduma igathira handu njate yakwire kirito nduma igathira niki to no mukira utheri kuma gwe kiugo gia taurwo gikuheaga utheri ndurwathi handu bũrũri gikahunjio kiugo na ni ma hau habathi uguo ukona no wagia na utheri handu fulani ndwe na utheri koguo ndumera ri hau ni efuta tondu kiugo kiu ni gia taurwo koguo kiugo gia taurwo ri kirehaga utheri koguo ni wega gukorwo handu kiugo kirataurwo na gutiri kindu kiega ta mundu wendete kiugo gutiri kindu kiega ta mundu kauga time kuga dust ciothe kana hingo ciothe kona kora hunju nginya handu haha nigo guthikiria kiugo kiu to no ko wina bara kiugo kiu gikuumiriria no ko kuigwete kuyuraga kiugo kiu umene gia kuhe hinya umene kumbe ndona ta guthira ndiguthira tondu kiugo kiu hai handu gwe ukinyukithia na wathi handu tondu kiugo kiu kina hinya na kina hoti na rikorongeria barari andu mekwenda kiugo nekugeya barari andu mane thoma kiugo ni ndio ora tuthikiria ha niri uthoma kiugo ni andu ngimati thoma kiugo barothi atoma matina te metaga mathomerwo ni wewe ukona kiugo withomere utanathomere withomere alafu inomia barothi ni ndafundithio ngifundithio theologyerirwo mwako fati kurekia bible maita maigana maita matio mwaka ofati kuthomete bible maita maigana mana yothe ndafundithio within 90 days kuma kurekia bible no menye riu ri ithuĩ tuhuthagira twova yuzaga mathaa maitu ndino aja magaitu manana atwe ngo kwa mathaa manana yes uhumuke manana na uhe Ngai manana rĩu urako waruta mathaa 14 kana no ngaruta ngwĩtwo endi uguo ndunahumuka unahe Ngai make maku nĩ ukĩririe na ndũrĩ kĩndũ ujire nginya magai na ndũrĩ kĩndũ bũrũri thaa ici matire haha nĩ igana marĩkĩtie Bible gũthoma nĩ igana na kũmohonokia na mĩaka 10 mĩaka 5 na ndũrĩ warĩkia Bible bũrũri thaa ici we ona ũngĩkũria nĩ nobo cigana ũthomete kĩnobo kĩigana ũguo tiga ũguo ũrũmagĩra series cia movie na ndũceragĩrwo nginya hakuhĩ ũrie nĩkĩ matarariricie wengi matũigire ngiria rika etagwo ũngĩmoria ingĩte uria rigore njagwo gĩtagĩrirwo ma atigĩte Ngai chapter kĩrĩa season 9 tiga etagwo ndingĩmarigiga wega but nĩ etagĩrirwo mũno ndũĩ roima nĩ ngũgĩrĩte kenyinũke ngũkĩrĩ ndũ thaa ici matĩ marĩkia Bible tiga ũguo mati marĩkia New Testament river on order New Testament marĩkia mathia guthoma John magatura John magatura matirikagia John ati niri njakaga muno kana ngakora rucio ni warigani wale wathomete ugacoka thutha urikagia mabuatia na ina maratani maigo kira Bible no karikia no kamisoma Bible gambia gucunga uguo gaekwira uguo by the way gwomekaga kwende acungire so da hora barothi andu maratuthikiria grace ya guthoma Bible amukire ino mira barothi nino nyeje gustudy kindu thaa ici okore kindu kiu wa study muthenya mugima angĩũrĩa marũgamagĩrĩra soap opera rĩ na kumkumre kai mũndũ nĩkũhutia kũrĩa kuwe ũrũgũ ũguo ndũmere kũrũmĩrĩra mĩbira by the way nginya rĩu makĩende nĩga marathaka oya athaki gũkĩra andũ magwetetwo Bible-inĩ arakwĩra ng'ania atĩ Messi no akĩrabu kĩna ena mĩaka igana ũna ajoinire kirabu kiu ni athamitio kuma Real Madrid kuna rehago mbia cigana na midfielder kana striker arehagwo mbia cigana na ni ta radio ona menya nginya arĩa marathama no Bible matie character aigana ona matiui ona barothi atikirika aya gukire ndo hanu kutha ici na matie arutwo ikomere ya Jesu na maitwo matimoe no ni moe ahuria mubira othe kuma gukire mundu ungigwatwo ucie Bible ite kana ucie mũrutwo wa Jesu ungimenya ati ahuria mubira nginya na sabu na ndo arutwo wa Jesu sabu igo hari ari gatiri ati uria ndiamenya ni aringira etagwo ng'ania muthi nio me hau nio maikarite hau nio maringira baadaye na kuguo ucio ni mũru ucio inge ũfunga ngiri uguo ni amũĩ no ari funga kwaja no nginya ari funga no nginya ari funga no ndo Daudi ari ukana ndo baba wa Daudi ungimwe mwa kwa ka history so
Ngai arakuhe mũrigo wa gũthoma tondũ kiugo kĩa Ngai gĩataũrwo nĩ kĩheanaga ũtheri. Naguo ũndũ wa mũico bũrũri twenda kũrĩkĩra gwa gũcokia njata nĩ presence ya Ngai. Presence ya Ngai. Presence ya Ngai. Presence ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũkorwo ho kwa Ngai. Presence ya Ngai ĩ mũtũrĩinĩ waku no nginya ũrĩ caina. That's the thing. Tathikĩrĩria hĩndĩ ĩmwe Musa thire kĩrĩma-inĩ ndũkũbũte makĩria na Ngai agĩcoka nĩ gũcaina cainaga akengaga nginya ũthiũ wake na maria na Ngai ndĩkũbũte. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ wothe ũreka ũgakorwo wĩna Ngai ma no ũrĩ caina kana nĩ wĩra-inĩ kana no ũrĩ caina tondũ ndũngĩkorwo na Ngai na nĩ wega ũndũ wothe ũreka korwo na Ngai. Involve God. Thĩinĩ wa mũndũ kana nĩ gũthiĩ na nja kana wĩ Kenya kana nĩ kambuni-inĩ kana nĩ kũgũra mũgũnda involve God kana nĩ nyũmba ũraka involve God tondũ presence ya Ngai hamwe nawe no ũrĩ caina ndũrĩenda gũcaina tondũ presence ya Ngai ĩ hamwe nawe. Na bũrũri ndĩkĩrwo ũndũ wa mũico haha nĩ ingĩariganĩrwo gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ gũtũma gũcaine. Gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire hau nĩ ingĩariganĩrwo. Ndiganĩrwo ũrĩa ndauga. That is misplaced. Yes. Gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire. Habanua. Na njuge atĩrĩ ũhoro gũthiĩ. Tarũ wendo gĩcainĩra football. Utakĩ mũhũri wa mũbira. Nĩ ma. Ũcainagĩra haha media-inĩ. Tondũ hau nĩho haku. Ona ũngĩgeria gũcainĩra kũrĩa ũteteirwo na ndũngĩcainĩra. Wakorwo wĩ harĩa he haku Ngai agwĩtĩire. No nginya ũngĩcaina. Ndũcainagĩra tau nĩ njainagĩra haha ngĩruta na kiugo. Tau njĩtĩirwo mũno kũruta na kiugo. Mandingĩcainĩra ciaca-inĩ. Tũtoje mwere gĩtako ngũithia hamagĩrĩ-inĩ hana maina wa marĩ radi. Mũnjĩrĩte atĩ nyirithie rwĩmbo. Na mwe my wife no ũinithagia tini. Kaja nĩ mũini. We nĩ mũini. Rĩu tondũ mũndũ acainagĩra harĩa atĩirwo. Na nĩ wega kũmenya wĩtĩirwo ha. Nĩho bitaga wĩra-inĩ. Nĩ passion yaku nĩ ĩrĩkũ? We thĩinĩ waku wendaga ũkorwo wĩ ũ? Then follow that passion. Ũcainaga ĩrĩa-inĩ yaku. No okorwo wĩ ĩrĩa-inĩ ene ndũngĩcainĩra kwene. Twaremirwo nĩ ĩrĩa yaku kiugo rũgame. Atĩ ti ũguo. No ũthurwo. Tarĩu kwĩ andũ macainagĩra keyboard-inĩ. Nĩkĩigua kwĩ Mwangi wa drum set. Njega wa keyboard. Kwĩ andũ metanagio na indo ũguo. Tarĩu Njambere ya kũina. Ken wa kĩgoco. Ajele mwana kĩgoco. Harĩ worship ongea microphone. Tore haga. Au. Mũndũ ũcio arathathia mũkaigua. Tarĩu tenegera bũrũri ũgocithio worship. Muone ha kana tutigũkora maitho ũguo na ti tandũ timwete no ti area yake ndangĩcainĩra area tarĩ yake. Aikoni nĩ ndagũcaini wega mũno cainĩra area yaku menya aikoni ndo siasa tondũ ici a siasa nĩo mekuo maracaina na kũrĩ mũndũ arĩ kuiga ũyũ nĩ mũru ona ũguo tarũ kũracagũragwo Azimio na mwana running mate na running mate wa Kenya kwanza rĩ ndio matiacagũrwo andũ ũguo nĩ mũndũ ũyũ teti mũndũ wĩna record na record icio cionanirie mũteti tondũ ĩyo nĩyo area yake aciaca magĩcainĩte rĩu ona arĩa matarĩ area ciao nĩo maigũrwo nĩ warumanire ati yaku ũngĩthiĩ hau kũrumanaga tu rĩu nĩ kabainĩ tuna kwĩ mũndũ ũnyitaga maiki ũguo mũgakena akĩaria tondũ mũra enjoy nginya akĩaria tondũ gũkĩra andũ tarũ urehete tondũ urehaga nyamũ haha rĩ ũcio kĩ mwena wake mwena gũtara nĩ mwena wake arĩa anagia mũgathekaga na we ndarĩ kũu tondũ ĩyo nĩ area yake rĩu tanengera mũndũ ũngĩ atĩ rĩu tanengera mwena wa marĩradi atĩ arie ta kĩrĩa Maina ni asainire mĩgũnda-inĩ nĩ asainire hau nĩho wake so menya haku nĩ ha sainira harĩa haku ũngĩakũmenya haku ũkorwo wĩ hene ndũngĩcainĩra harĩa hatarĩ haku. Ngai agũteithie ku understand harĩa that's it wĩmenye njĩtĩirwo ha bati gũkorwo ndagĩtarĩ ndĩ engineer ĩkandĩki tondũ thĩna ũrĩa twĩna guo barothi na ndabundithirie Sunday neighbor transfers ũgakora mũndũ kĩrĩa wĩna kĩo tikĩo gĩaku ũrauta na kĩa neighbor na ti kuga atĩ tondũ nĩ ũĩ kũruga atĩ we wĩ chef pastor area yakwa ndĩ chef nĩ njĩra nĩ hotaga kũruga wega ndaruga nĩ mũgaci na kwenda ndaruga cabaci rĩ makenagio nĩ cio mũno area yaku ndũcituragũraga nĩ area you don't ono ngĩrũmwo area yaku ndũmakaga mana Ngai akũngĩrĩcaga na area yaku kĩũria ngũrĩkia nakĩo haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũĩ haku nĩ ha nĩ ũĩ haku nĩ ha tarĩkia barothi nĩ ndiko mitandao-inĩ
Niĩ no ngĩnuma na comment ndũngĩmakia. Ai, ngĩrĩria-inĩ yakwa ũranuma thiĩ ku. Tũrũ bũrũthi gĩcainĩ ĩrĩa-inĩ yaku. Niĩ no ngĩnuma harĩa comment-inĩ atĩ wandĩke atĩ host ũyũ na nĩta aracũngaga. Nĩwe wĩte ndĩracũngĩra ĩrĩa-inĩ yakwa. Wee no ũrona ngĩcũnga ona toro ũguo. Ũrutĩire ĩrĩa yaku kanoga. Rĩngĩ no ũcũnge wĩ harĩa tondũ wĩ ĩrĩa-inĩ yaku. Ndĩracũngĩra ĩrĩa-inĩ yakwa. Wee wĩkũ we? Wee wĩ ha? Ũranyonera wĩ ĩrĩa ĩrĩkũ we? Hĩndĩ ĩyo itaracũngwo arega kuona ho nĩkĩ? Ũhoro ũrĩa ndĩracũngwo. Tondũ bũrũri tũmĩte tũkũrũmĩrĩre thaa ici tondũ ĩrĩa-inĩ yaku. Tũkũrũmĩrĩre ĩrĩa-inĩ yaku. Thaa ici. Na ũngĩbuta haha. Ũngĩbuta haha. Ũthiĩ handũ hangĩ. Tũtige kũririkana. Nĩ tondũ nĩ wega kũmenya ĩrĩa yaku. Nĩ tarũ he andũ tũmwe tarũ waku. Nĩguo. Tarũ gĩthaĩ. Tondũ ndĩigua nĩ yatunga rwĩmbo rũngĩ. Ana yatunge na akirekereria. Ifakti mathakaru akĩgwekenĩrwo kũrĩa akĩrwo gĩtherwo thakagwo. Ndihanatugire. Ĩni ũkarigwo atĩ amenyete atĩ aranimĩti nĩgetha atunge rwĩmbo rwake. Tondũ ĩrĩa-inĩ yake no nginya akorwo Ĩni narĩagĩra hau. Tondũ nĩguo gũthiaga by the way. Atĩ nĩ mũndemire mũno. Kwanza niĩ ndĩrakwarĩria arĩa manumaga. Mũnume biũ no mũranumĩra ĩrĩa yakwa. Yes. Ĩni. Atĩ nginya karũnya how do you know your area? Atĩ password ta 10. Bale Aire mũbũrũthi nĩ tũrĩkie maũndũ ma mothe rĩ. Nĩ tuĩka gũcũthĩria atĩ ũmenyaga area yaku nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩmenya area yaku nĩ ĩrĩkũ atĩa? Yeah, sure, by the way. He maũndũ matandatũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ namo magũteithie kũmenya area yaku nĩ ha. Wemere ũguo. Rĩu kũigua nĩ atigĩa magweta tũkamatarĩria. Nĩ tũmathomithia tabitha ng'ando na kĩũria gĩaku nĩ tũkũmathomithia. Producer ngwĩciria twandĩkĩra handũ maũndũ matandatũ marĩa matũma mũndũ amenye nũ. Marĩa matũma mũndũ amenye nũ. Kwanja amenye area yake nĩ ĩrĩkũ. Bas. Tondũ ngoma angĩkũruta area yaku no arĩkũraga. Bali no Daudi atharia na Mbethi Shepard. Hĩndĩ yarĩ harĩa hatarĩ hake. Marĩkũ mũgĩte abatiĩ gũkorwo mbara-inĩ agĩtigwo mũciĩ akĩanjia kũrũa kũndũ kũu. Akĩona rĩu Mbethi Shepard akĩoga. Kũu arĩ harĩa hake rĩ matingĩonanire. Monanire tondũ ndarĩ hake. Gũkĩra andũ monanaga na Mbethi Shepard tondũ ndũrĩ haku. Area yaku ndangĩũka. Ndangĩũka. Kwanja area yaku ĩkorwo na power. Ngai ĩkũheaga potential tarũ rĩ. Ndũrutie thamaki maĩ-inĩ. By then agĩkua. Tondũ ũyũ ndĩwe hana thamaki. Oima maĩ-inĩ. Nĩ ũguo no athiĩ. Ũguo ndũngĩcama. He mũndũ thaa ici ethĩ nyũmũ na arenda atĩ survive. Koguo mbara iria ũrarũa ũracirũa tondũ ndũrĩ area-inĩ yaku. That's the point. Ũngĩcoka nĩ ciathira. So coka maĩ-inĩ. Nĩ ta mũhunjia. Meherere ũhunjia. Ũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Yes. Rĩu rĩ wagũka we mũhunjia. Koguo marĩa mbara iria rĩrũĩra na kũrĩa ũrahũrwo tondũ ndũrĩ area-inĩ yaku. Wacoka na gũkũ ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Ndũngĩũrio. So no wega ũmenye atĩ area yaku nĩ ĩrĩkũ na wĩikare area-inĩ. Tondũ kĩndũ gĩothe gĩthĩ-inĩ wa thĩ ũngĩkĩruta area-inĩ yakĩo nĩ gũthira gĩthiraga. That's the thing. Atĩ thĩinĩ wa pending list itũ tuongerere codes. Tũigĩte ũhoro wa codes. Aya. Okay. What are those 6 things to know my area? Say one please. Oh yeah. At here even next topic was myself, I'm not in my field. Anyway. Guy. Ate hapo kwa Mbethi Shepard wanaume hawapendi, wanablame wanawake tu. Shida hata haikuwa labda haikuwa mwanamke. Huyu ndiye alikuwa kwa area wenye si yake. Ndio Mbethi Shepard ciregetire andũ othe mathire bara tondũ mũndũ ndakire kuo. Nĩ mesirege nĩ athite bara. Koguo nĩkĩo nginya akĩoga ũguo. No metarũ gĩko mũciĩ na gũtirĩ mũndũ rĩ. He kũndũ ũngĩka. Gakuma mũndũ. Tiga ũguo. Ndũria andũ gũkũ magĩthamba na ndegwĩkĩra nguo gũtirĩ nĩwe wiki. Ĩni. Kũrĩ andũ angĩ ũngĩmoigĩra nyũmba ũngĩmaka mũno. Tondũ aci nĩwe wĩ wiki kũu. Ĩni. Akĩrwo gako gatwĩkire mũrogi. Bũrũri hena thĩna tondũ ndĩrona andũ aingĩ makiuga atĩ maticiũĩ ciao. Andũ matiũĩ area yao. Nayo nĩ area ĩngĩgĩtũma ũmane maũndũ mangĩ magĩtũma andũ magĩe gũcaina. Tondũ ũtoĩ area kũngĩcainĩra ha. Maithe ndũngĩcaina. Mũndũ agĩcainaga area yake.
ndũkĩcainĩra area ene aja taru jambe na 100 meters ri no nona hakuhĩ nginya gũthiĩ kũrĩa ĩrang'ang'anaga ino kĩrĩa o Manyara by the way Manyara nĩ ma jamba ĩgĩthiĩte rĩu nginya ĩragĩtwara noguo na boat ũrĩa wa gũikia itimu aracainĩra hau acainagia gũikia itimu hau nena magũrũ ndangĩteng'era no ateng'eraga speed kadi anyugute itimu thikĩrĩria Manyara katararĩ kuo nĩ tũramũĩ aca aje gũteng'era 100 meters by the way tamwĩra ateng'erete 1000 tamwĩra kana ũmwĩra atĩrĩrĩ teng'era 3000 yes triple chase mateng'erete na concessonas ndangĩhota ekũgwĩra hau tondũ ĩyo ti area yake thĩna ũrĩa twĩnaguo na nĩkĩo nĩ producer kanyamũ kangĩũkĩte haha tondũ ndarĩ area nĩ ageragia kwaria no nĩ ũguo biũ nĩ mention areka no nĩ orire no wa mũtwara harĩa macini-inĩ sawa macini-inĩ no haha tondũ nĩrete kwaria nako akĩra mention tithia tũgĩtheka tondũ area ende no amũikia harĩa athirĩ mistake ũkuona yes ende ameru hau naho nĩ ũkuona ũrĩa gũigio hĩndĩ ĩngĩ barũthi ariai maũndũ macio twĩmenye Ete kumasogotha tutigatwo masogotha na topic no wega nĩ andĩkwo handũ tumwe wanegete we ka tukirikie nayo next week bathi murona atia turore next week amukuona atia reke moige ndimwe twika wendi wanyu tondu riri tukiha muteithike murona atia twiha muteithike tuhutie topic ya deliverance hindi wengi kana iria twari tutarikiria atiri this show should be twice a week no onegekoro 3 times a week kutingezotoka rĩu koguo rĩ mũkwenda no kwendekaro next week nĩ igana mekwendekaro next week rĩu ndĩramuria mwene tũgatako deliverance next week kana tũgatako irotoi kana irotoi kana sotai siri kana no murenda kana ya tĩri ĩtarĩkire maũndũ kana maũndũ ma tĩri rĩ katũikie kura mũrona nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ mũngũona nĩ ĩrĩkũ nika yes tuendelee yes hapo kabisa next week next week wow next week mũrauga ĩrĩkũ marauga ĩyo twamerĩra twarire ta mũgwanja ndũngĩmaĩngĩca baria nĩ ona tũka next week hengi tũkagwete ĩhutanĩtie nayo moige ningĩ next week ati Alice Buyo yari aruga we deliverance we ati Margaret ruga so ties I go next week tiko mutangĩhutia mũthĩ hanini igwa ya blessed tumewachanganya nikana bakombe ati please tulikitie na njata next week tumenye papa citũ mutige tuhĩngĩca nĩguo moiga hiyo ya 6 point please kujijua wagapu wa kujijua niga mekwenda ya kuimenya by the way okay ketone wagapu wa kujijua kwa igoro akone kujijua ekira goko tu o ekira goko akone kujijua ekira goko kama ni kujijua goko makinya thate hatokete undu ngigata gati niyo twathi na mbere ati hiyo hata ilikuwa ya leo tisimuendelee ati deliverance hiyo leo juu ati Faruthi ataharakisha ati kitu gani deliverance ati umuthi ri ataharakisha ati we know area the deliverance okay tu akole mutirenda deliverance nego tolete modo makire mwenye dimension cia deliverance dimension inya cia deliverance dimension inside deliverance utira comment how to wage warfare utira ko mwerera moya na mugongori ona ithuĩ ndũngĩ tũngĩtua tiga ũcio reke icio ingĩ ciũke kuma hau reke icio ingĩ ciũke kuma hau nginya topic ya mahoya reke yũke hau mbere gĩkĩ gĩthurano rĩ
Nĩ mahota. Gĩkĩ gĩathira thĩ rũcinĩ. Kiumia gĩũkĩte nĩguo andũ mekwĩmenya. Ũmũthĩ nĩ mamenya. Kana njata menacio kana matiri. Yes. Next week nĩ mũndũ amenya kana area-inĩ yake kana ndarĩ area-inĩ yake. Katuge nĩ kwamba kũnyitana hanini. Nĩ kwanyitana. Nĩ kwanyitana rĩngĩ. Kwanyitana rĩngĩ. Gwakĩnyitana biũ. Okay. Okay. All right. Okay. So thank you so much. Gwĩcitũ kũrĩkĩria hau. Yes. Na nĩjue twĩna list ya member. Member aya nĩ aingĩ. Ndiona so far twĩna member 57. Wow. Arĩa makirikĩte harĩa ha join. Twĩna member 57. Na nyoni angĩ makĩũria atĩrĩ atĩa wish akonya mwendo nĩ ya M-Pesa. Nyamũ ya member rĩ. Wakiriki join rĩ nĩ packages cia nginya go partner. Yes. Koguo no utuĩke mu member through partnership. Okay. Na M-Pesa kana na kĩrĩa. Tũtigire madoni yake magethoma hamakiwe tima. Gũcie kĩrĩa mangĩka rĩ akorwo nĩ M-Pesa no mahũthĩre namba ĩrĩa yakwa 0712 80 90 89. So onare marenda go partner na nene M-Pesa matira maremagwo nĩ kũingĩra join. Yes. No mahũthĩre namba ya 0712 80 90 89. Yes. O mwisho wa mweri na no matuĩka member onao. Koguo no onao mangĩenda kũhũthĩra M-Pesa ndakĩgwatie atĩ nĩ kũrĩ atĩ na M-Pesa. No ahũthĩre hau na M-Pesa na atuĩke mũmemba. Koguo kwĩna Marge aingĩ matiendaga kũmenyekana partners cio no rĩu ngũmagwĩta rĩtwa rĩmwe hena Marge, Naomi, Hezibon, Beth, JG, Alicia, Jerry, Ruth, Jacqueline, Mary, Regina, Cecilia, Edith, Mary, Grace, Rose, Sonia, Mama Louise, doge kiuga mama na ugira Mama Louise, na Jane Westcab, Harry, Jane, Cecilia, Phyllis, Penina, Miriam, Freshia, Mary, Rachel, Mama Malaika, Joyce, Sarah, California Giants, Moby Sadman, Mary agana maingĩhirio nĩ Meresidio na John Ndung'u hena Marion Gitao, Irene Mwangi, Dorcas, na Ann, hena Miriam, hena Margaret, Virginia, Ann, Lucy, Madziuku wathire kuno wehithire muno, Esther, Lucy, Teresia, James, Aris, Arais, Damaris, Mama Boys, Mary, Agnes, Joyce, Moses. Ado 57 nacio nĩ amemba arĩa twĩnao so far. Kuri angĩ mahũthagĩra namba ya 0712 na nĩngũtrakĩrwo nĩgetha tũmenye nĩ yacio tũkamageithage ha ngeithi special na ndĩnarĩtĩkia bũrũri after kwaria twaria gũkĩra nginya magũkinya nginya magana ũtuĩka memba na nĩ aremwo nĩ kũkiriki harĩa ha join-rĩ ndoke namba-inĩ ya 0712 80 90 89 akwĩre nenda gũtuĩka kĩrĩa 0712 80 90 89 ajĩ nenda gũtuĩka memba and then tũkũmũhe procedure ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Wow. Good. Twĩna offer kiumia gĩũkĩte, offer ya Bisha twaheana offer ya next week yothe kuma Monday nginya Sunday handũ horĩa tũrĩhagia 3,000 twakorwo tũkĩrĩhia 1,800 Bisha 10 next week kuma Monday until Sunday. Sawa no family shoot nĩ 3,000 koguo makeup nayo ina offer handũ ha 2,000 nĩ 1,200 o kiumia gĩũkĩte peke yake for that whole week from Monday. Mũndũ ũrĩa wĩkĩrwo photo mount kana gũframerwo mbica yake mountwo wega kana ĩkĩrwo frame no atwarĩrie. Mũndũ ũrenda gũkavirwo event ya igongona ũrĩa othe nĩenda kũ live streamerwo kana kuerwo video kana kũhũrĩrwo mbica ekwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0718 443333 0718 443333. Ofa ĩyo twaheana ya kiumia gĩũkĩte peke yake kuma mweri 23 nginya mweri 29 mweri wa May ya 1,800 harĩ mbica 10 kuma Monday nginya Sunday next week. 0718 443333 no hore thimu yo no inbox kana WhatsApp na ugenda gutwarira na email ni farodhistudios@gmail.com. ugenda kuona mbica iria tuhuraga thie YouTube ucarie Farodhi Studios TV, Instagram ni Farodhi Studios, TikTok ni Farodhi Studios na Facebook ni Farodhi Studios. Orocio korore mwega na turikiririe na tutambite kurikia nira nominatirwo kana Farodhi wa Thayo TV nira nominatirwo under Farodhi wa Thayo Data the best digital personality of the year thĩinĩ wa Murori Gospel Awards. Nigetha unjikirie kura ukuhihinya *483
733 hash star 483 star 733 hash mwikia kure no ri muraikiria kura Reverend Kefas Pastor Garuya na aria othe de haha tu nio matumite hote kunominatwo thiini wa category ya best digital personality of the year maitago Mururi Gospel Awards koguo nigetha wikirie baruthi wa thayo kura ahotane ngogeo ukuhinya star 483 star 733 hash star 483 star 733 hash ushoke wikire kodi eno 702301 wikire kodi eno 702301 nigetha ujikirie kura thiini wa category ya best digital personality of the year dahotana ona wi muhotani broti cia matu kana Miami Gardens matu no irathi na mbere na kwendio nisha size ya 50 by 100 cie matu kundu ito Kisauni na ndirakuonirie iriga cie shopping center actually tondu mugondo cio ri tuhakanitio ni kanitha yarutitwo mugonda-ini uyu koguo mugondo witu itawi shopping center ya Kisauni nio ni ndirakuonirie dispensary hau na ndirakuonia mathukuru me hau na kumara mini haria aramiire guka ha mugonda-ini uri ni 6.5 kilometers na no igwa shopping center na size ni 50 by 100 in fact dispensary irigaini na high school hau koguo na no igwa shopping center kirio hau kanitha wa Redeemed Gospel niguo irigaini na mugonda witu hena kanitha ungi wi mwena uyu ungi ni kundu kwega by the way gwa gwaka na wikare na tutirakendia goro turendia 250 cash mundu wa cash tukamuhe ihinda ria mweri mugima ukorwa akirikia kuriha no nginya gire down payment ya shiringi 50,000 mundu wa installment ni 280 wigire deposit ya 50 icio ingirihe kwa ihinda ria mieri 3 ungiriha gatene ciothe ni wega makiria nigetha urutirwo taito yaku tondu the more ndiri the more taito yaku ukidire kidogo na ungiriha tena taito yaku yume ni ihenya. Taito ni inclusive thiini wa mbeca icio koguo ndetio bingi cia taito wagura burotinya automatically ya gatano ukaheo free ugakorwo ingirite VIP club na no wega ukuririkania kwena iheo ingi nyingi muno iraheanwo thiini wa migunda eno depending na bracket ya miaka iria winayo ugakora ringi 30 to 40 hena buroti 40 to 50 hena buroti 50 to 60 hena buroti oguo koguo ungihura thimu eno kana uke inbox ni ugikirio mafu 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 yo ne ya Mr. Maina 0720 203 721 taito cia Diapwari nicio imire na andu magatorwo site visit kiumia giokite muthenya wa Wednesday na deadline ya submit details yari irarira koguo hau ni turahingire urikiria na Balozi Ridge iria ri ndagika 10 kuma Gitengera na mita 300 kuma highway ya Namanga Buroti cia 50 by 100 turakwenderia 2.6 million. Ha ni handu prime muno ona hari muhunjio ngenda gwaka kanitha. Ha ni handu prime muno tondu iri hakuhi na barabara. It is 300 meters. Mundu ngenda gwaka children's home, mundu ngenda gwaka mucii wake wa guikara. Tari ari ingi magurite maraka micii yao ya guikara. Ona neighbors ni makite, uri wakite mansion tungegaka bungalow. Kuri turigainia nake araka rooftop, flat roof na hari ingi hau kienda kuguha ni handu hega ha gwaka na hari mukawi hau munene witagwo Eden Park. Wirigirwo na miti kundu guthaka kuhoreru gutari negene turedia 2.6 million deposit ni 500,000 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima na ni handu prime muno kuri wewe wendete kindu prime mundu wa cash akeherio 200,000 akagura 2.4 na uririkane guku wagura buroti ni twakuheaga buroti free ya Diapwari. Koguo ukone taito igiri na taito ni inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio ũguo ũgũka inbox yakwa 0798 008 008 008 iyo itagwo Balozi Ridge niyo igitengera dakika 10 kuma Gitengera kilomita 2 kuma KAG University and of course kilomita 5 kuma East Africa University. Good, tulikiria na Reverend Gucio ni kugo horo. Yes. Ni kumahe namba ya thimu. Ndio makoto makijui hali ya kanitha uri na he mundu ndariria kiroko. Aya. De vegi uri gwete kuria vegi. Ndaigwa he andu matumkomita nao mama enjetirie kuria kanitha-ini. Yes. Nigetha no bado ukihoe. By the way, ithuĩ tukorwo harĩa Dandora Phase 2 street ya Jestan for the time being. Yes. Jestan, thĩinĩ wa Jestan House, first floor, Tuesday na Friday. Yes. Kruis ototira tukawera andũ kũu maruci-inĩ agĩkorwo wĩ ũkũndũ ũke kũu twaranĩrie nawe tũhoe na tũtikanĩrie Ngai hamwe na gĩke maũndũ mega mũno. Nĩ tũmwendete mũno tondũ gũtũrũmĩrĩra na kanitha no ũrakũ. By the way, mũkinyĩtie kũ? Ruci-inĩ gwĩka horo mũbati.
Au jeno ko kaholo mafati. Kaholo. That's good. Ora mafati ro. Si ru hamo ko prasta. Ucio ukoro riu. By the way, July kirwo ndira fanga grand opening. Oh, July. Ni. Oh, nice. July ni ndira fanga grand opening. That's good. No ame to akemethi live. Riu ndu ru nganya nginya handu akiria kuoya ni hathondekwo. Geito hoy. Mwathani nĩ tũragũtĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku. Andũ mũthamaki matũrũmĩrĩra na arĩa megũkorwo tũrũmĩrĩra twatangatha arĩa mũthamaki njata ciũrarĩ na nduma twatangatha nĩ megũcangarara rĩngĩ, nĩ megũcangarara kĩmũtũrĩre. Mwathani harĩa metĩire nĩ megũcangarara maũndũ mao mũthamaki twatangatha kũmũmũthĩ nĩ macangarara. Kũrĩ mũthamaki manakorwo mohetwo, kũrĩ manakorwo manyitĩtwo matigathereme, ihiko ikanyitwo matikahike, ihiko ikanyitwo matikagĩe thayũ. Mwathani biacara ikanyitwo nĩgetha mũthamaki matigathereme. Ndari mũthamaki rũirigo, ndari mũthamaki hinya waku, ndari mũthamaki wega waku, mĩeri yothe anario megaro na nenda mikaja ndatangatha mũthamaki ani umagiteire amũthamaki ni mahotanĩire amũthamaki ni maũrũĩrĩire in the name of Jesus Christ. Oh God, gũtirĩ mũthamaki magongona marabararĩtio mekũmakinyĩra, gũtirĩ mĩrimũ ĩrekagio kũmakinyĩra. Arĩa marũrĩte nĩ mahona, arĩa matena mawĩra nĩ mona, arĩa mũthamaki maragio nĩ iroto njũru ndamatigithũkania na iroto njũru. Ndari mũthamaki hinya waku, ndari mũthamaki wega waku, aya nĩo marathimĩte, nĩo mabararĩtie, nĩo monekanĩire, nĩo mũthamaki nĩ wĩkaga na mũthamaki nĩ ũhotanaga na no mahotanĩra thĩinĩ wa Jesũ Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Mũndũ ngĩna namba yaku wa mbere nĩgetha support mwako no kone hetũkĩrĩirwo na no korwo hihi of course gũkĩrĩ maũndũ maingĩ matigarĩte ona indo cia thĩinĩ wa kanitha ta speakers na andũ koguo mũndũ ũngĩkorwo biũ nĩ endaga gũ-support mwako wa kanitha na nĩ akoretwo hihi hetũkĩrĩirwo na nĩ ĩrarĩka, koguo no mahe namba cierĩ nĩgetha mũndũ no akwarĩre na ine namba 0726 511 782 na 0716 one wamba gũkua ndĩmĩtigĩrĩte mũno ndĩmĩtigĩrĩte reke mũndũ ahũthĩre 26 ndĩmĩtigĩrĩte mũno tondũ hĩndĩ ĩngĩatũ ĩngĩcire 0716 aya ngĩrĩ yandĩka 0716 508 751 0716 508 sio thiri haga Peter Karanja. All right. Yes. Good. Ndamekĩrĩra hau. And thank you so much mũrathimwo mũno makĩria mũndũ ta subscribe-ĩte rora hau thĩ kana nĩ subscribe-ĩte hihinya subscribe. Mũndũ ta join-ĩte gũtuĩka member klike hu handĩkĩtwo join nĩgetha ũtuĩke mũmemba. Mũndũ ta ingĩrĩte kũrĩa Kasheshe Mtaani aga subscribe, ingĩra hau YouTube wethe Kasheshe Mtaani kegwĩkĩria link wethe Kasheshe Mtaani na nĩgetha ũsubscribe wĩrorere maũndũ marĩa mangĩ mothe marekĩka kũu na oro cokoro ri mwega. Koguo link yo ndagũikĩria hau ingĩra wethe Kasheshe Mtaani no channel itũ na nĩgetha ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa mothe meku weta subscribe ite gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Make sure hau thĩ no wa subscribe na nĩgetha ũtuĩke ũmwe witũ. Twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩ inyuĩ mũigithagia na ithuĩ ona gũtwĩhokera indo cianyu ona gũtwĩhoka kuo kwenyewe. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩtũmwendete mũno. We raigithia Miami na Balozi Ridge. God bless you so. Balozi Ridge gũtigaĩte cia ithatũ peke yake wibange na ihenya ndũkareke Miami ĩthire ta ũrĩa nda ya pwani ĩrathirire. Rĩu ndĩona mũndũ akĩhũrĩra thimũ ũthire nda ya pwani ndĩgũo na site visit ndĩnda gũkorwo ho mwe kwathirire. Anyway, God bless you so much. Ngĩkomiti nake piu uga gũthiĩte kana gũthiĩ atĩa ona ingĩrwo atĩ nĩ arata kana gũthiĩ atĩa tikamũtiga ti hĩndĩ ngamũtiga kararĩra nĩ wendo nĩ hĩndĩ tuigana ũmũthĩ mangĩrĩrio nĩ wendo ati ndũrĩ kĩndũ no niĩ nĩ ngũikara gũkũ wenda kũrĩa ũkenda kũndwara kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngathiĩ ndingĩthikĩra